Haya, thank you. Nĩ twacokereria thutha wa ũkĩrũga ithaa, rĩu tũkĩrĩ ithaa rĩa kerĩ thaa 11:03, na wakamũira tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo ti Pamka Pamka wa Mĩrĩ arauga tuned in sana ndani sana, twĩ hamwe mũno, ngaigua nĩ ngatho. Governor FJ ekũrũgwo mwena wa Boston, nake agakiuga ekuo mũno, na Pastor Nicholas Mwatha na mũini twendete mũno, nake arakiuga onake nĩ arakĩrathimĩrwo. Evangelist Joseph nake oh, Evangelist Joseph Dorcas, geithĩka mũno, na S Jones Uncommon Favor ekoragwo mwena wa USA, Patricia Yurem Chelsea na Queen ya Kandara Rispa Ngari, geithĩka, na Maradasa, mũndũ gwĩtwo Tirea wa Bonica Crips, na mũndũ gwĩtwo ti Crust Bonjabi, na mũndũ gwĩtwo ti Masei Mbũrũ ekũrĩa ũguo mwena wa kũndũ gwĩtwo ti Ngũrũwe-inĩ, Murang'a, Kĩgumo, Kĩgumo constituency. Thank you. Mũndũ gwĩtwo ti Mary Size nake ekuo mũno makĩria, wakĩnjia ageithia Madam Jacinta, nĩ ageithĩka. Irene Wamza onake ekuo mũno mena Jane Muso Waini wa Thendegua na Tabĩ wa Njikũ Wairimũ, mamake Triza na Helen Karimi, onawe nĩ twaĩ kuona. Mũndũ gwĩtwo ti John Tez Gista Gi we, geithĩka onawe, na Hana Joyce onake kuo, na Shiko Johnson arauga onake nĩ aragĩtwamũkĩra wega wega na njĩra ĩmwe thaka mũno. Simon Maina Macharia we mwena wa Dubai, geithĩka. Waithĩra Mungai arauga niko ndani sana kutoka Keno, well represented. Waithĩra, ciana nĩ ũrĩkirie gũthomithia ũcio kwa mwarimũ kũndũ gwĩtagwo Tikarigũ Primary School? Keno. Ĩĩ, Keno nĩkuo athomithagia. Gwitũ Makũyũ. Ĩĩ, rĩu athomithia Keno gũthi Makũyũ. Na ndarora ona no nĩ thaa 11 nĩ maumĩte thukuru already. Nĩ akĩgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo ti Waithĩra na akĩnjia ngũgeithie mũno makĩria. Ndageithĩka. Na nĩ tũgũthakĩte rwĩmbo rwake rwĩtagwo no ngũrũgama rĩngĩ. Rĩu ndũkiuma kuu, ngwĩciria nĩ hingo gũkĩrekagĩrĩria ciana. Nĩ twacokereria nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere he handũ twatigĩire. Kana kahetũku cia mũthuri tũgĩthathaũra biũ na athuri magĩkena hau magĩtwendai. Nĩ makenire. Ĩ, mahau matetũhũrire mbara ti ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ndiũĩ kana Mamenya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ matigire matwĩra atĩ ciakinya hau NK rĩ, ke tũtigire hau. No nĩ wona nĩ twamateithirie mũno we, tondũ nĩ ũramenya nĩwona harĩa ha harĩa Ha Samson ha rĩ. Samson rĩ, hau Hĩndĩ kwanza ona ĩno. nĩho kiĩrĩ, tondũ hau nĩho nyũmba ĩraregera kũrĩka, nyũmba ĩkarega kũrĩkĩra harĩa rento, ĩni ciana cigakorwo itirathoma, ehe ũkarealize ciana ciakwa nĩ ciangĩathire university na itiahotire gũthiĩ, no hau ha Samson. Yeah. Hau nĩ hatũmire kũgĩe na mushke mushke kidogo, tondũ rĩu nĩ maiguire ta twahana ta tũgũtonya marima-inĩ marĩa me mao, no Ngai no mwega, tondũ no makĩmenye no tũkĩmendete thutha ũcio. Oi, Ngai ndendaga tũngĩũka haha twambĩrĩrie gũkenania tũthiminde mehia rĩ, Ĩĩ, kũmahaka rangi. Tamaka Ngai ndangĩtwenda. Eh, nĩ ũru, nĩ ũru, nĩ ũru. Rĩu ũguo kaba tũhinye kĩronda kiume mahira, nakĩo kĩronda kĩu Kĩume. Na njugaga kanitha-inĩ rĩ, athuri nĩ aingĩ mũno, 75% athuri nĩ aingĩ. Acio othe marĩ hau Samson arĩ na marĩ harĩa njohi-inĩ, koguo onawe no ũhote gũtiga, na marĩ harĩa raha-inĩ cia gũthiĩ Mombatha na Dubai na kũ, 50,000 cigathiĩ, Na gũkũ 100 guo, cigathiĩ, Naivasha. Na hihi rwarĩ rũni. Diani kũu guothe no magĩthiangĩte. Makĩona raha cia thĩ, koguo gĩkeno gĩtiumaga raha-inĩ cia thĩ. Gĩkeno kiumaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũ, tate nĩ gũtũmĩraga video ka mũthuri ũmwe ĩ. Mũthuri ũcio nĩndĩramũiguĩra tha ndĩrĩ o haha na ndiũ kana tũgũthiĩ kũmũcera twĩ nawe. Mũthuri ũcio arekire atĩrĩrĩ, Akorwo nĩ raha nĩ single aca woy, ũcio ma, ũcio ma nĩwe ũnyarirĩtwo live and direct, tondũ araugire atĩrĩrĩ, atĩ athire magĩka ũhiki na mũtumia wake, tondũ nĩendaga gũtuĩka mũtungatĩri, koguo no nginya mangĩagĩkire ũhiki wa kanitha. Magĩka ũhiki rĩ, magĩgĩthiĩ kũrĩ ũguo Mombatha ĩ ũkĩhurũka ndukũ cigana ũna, we akĩnoga atĩanga mũno, agĩtigwo nyũmba. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndaigua ta ngwenda gũthiĩ gwĩtubĩra. Ithaa rĩa thinacara rĩakinya rĩ, mũthuri agĩciria athiĩ akone mũtumia hĩ, atĩ gũkinya swimming pool-inĩ rĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga athuri mũmenye gwĩtubĩra, nĩgetha mũgabundithia atumia anyu handũ ha mũbundithĩrio. Ndakĩrũgame o hau. Atĩ akinya swimming pool-inĩ rĩ, akorire njana ĩrĩa ĩrabundithia mũtumia wake gwĩtubĩra rĩ, woi, atĩ no kici. Yaikaria ndagĩka icio atĩ nginya nĩatarire ndagĩka icio Ngai mwathani. ithano atĩ akiuma mũthuri ũcio by the way nagĩire na maruo-inĩ nĩ maingĩ mũno atĩ akiuma agĩthiĩ akĩnyita mũtumia wake akĩmwĩra ke ndue tu ndinona ũndũ nĩ tondũ wa ciana citũ tondũ nĩ marĩ na kana Ĩĩ. na kana kamwe kena gatirĩ sawa kena yani kena gathĩna kidogo Disability. ĩ kena disability Mm. atĩ rĩu ningĩ macoka nyũmba rĩ maikaranga after matukũ maigana ũna rĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ gwĩtuĩka atĩ mũtungatĩri ũyũ mathiĩ semina ya hunjia a kanitha fulani itekwenda kũgweta nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ kanitha ũgĩtĩĩtwo Kenya magĩthiĩ semina ĩyo mũthuri e kũrĩa roho ũkĩmũiguithia marĩ mabatiĩ gũkorwo me kũndũ kũ inya 14 sorry wiki igĩrĩ akĩiguithĩka thĩinĩ wake ainũke rĩrĩa acokire tondũ nĩ agĩakĩte kanyũmba gake wega atĩ rĩrĩa acokire tondũ akiugĩte nĩ aragĩũka gũkinya nyũmba agĩciambia ahurũke haha sitting room tondũ aranaingĩre mũrango wa thutha kuona wa mbere warĩ mũhinge Ngai. aingĩra rĩ akĩhurũka harĩa ndagĩka 10 harĩa ũguo metha-inĩ ĩ akĩamba gũkĩrora mohoro rĩngĩ tondũ ugaga atĩ akinyire kĩndũ thaa 11 Nairobi koguo nyũmba gwake akinyaga possibly thaa 1 exactly nĩ hingo nake Kariũki wa Ndwati kuma kwa mũthingi athomaga mohoro agĩthiĩ kũrora mohoro rĩ agĩciria ahiũke bedroom woi mũthuri witũ gũkinya bedroom akĩamba agĩtũngwo nĩ mũbuto wa mũthigari kũrora mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ Ũguo mũthigari mũitumia ũrĩa ahikĩtie rĩ Ĩĩ. nĩwe warĩ na thĩna. rĩu ningĩ mũtumia ũyũ ena mũndũ ũngĩ rĩu ti ũrĩa wa Ũguo maĩ-inĩ ahikĩtie mũmaraya na njĩra o nguhĩ. kiugire ma Ĩĩ nĩguo rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ mũmaraya ũyũ nĩwe wegiritanĩtie rĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ĩ tondũ he handũ hangĩ especially ndungata cia Ngai Yes. na andũ ahonoku Ĩĩ. ũraruta your partner mwena ũrĩkũ o to gũkĩmatha ĩĩ njiri ndũngĩnjĩra atĩ wathi waruta kĩrabu ndũkua nĩ mũirĩtu atherithio ũcio no arĩrũgaga thamaki thamaki ũngĩ thamaki angĩkorwo ĩmenyerete maĩ-inĩ no ĩrĩrũgaga maĩ-inĩ kana kĩũra Ĩĩ. reke tũheane na kĩũra tondũ kĩũra nĩ gĩikaga thĩ Ĩ, na nyũmũ gĩgatonya na maĩ-inĩ. gĩgatũra gĩ thĩ Kĩendaga nyũmũ gwĩtubĩra na kidogo. na nĩ kĩrũgaga maĩ-inĩ Yes. koguo akorwo nĩ wa kũrũga no arĩrũga rĩu koguo ningĩra ndungata cia Ngai atĩrĩrĩ tondũ ndungata cia Ngai nĩ cikirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno mũno no ũndũ wa kũrora ũthaka na ni in fact niĩ ndĩraugire Proverb 31:10 atĩ twĩrĩtwo ũthaka yani mũtumia ngatha yes mũtumia akĩrĩte ngatha. kinya yani ũthaka Ngai ndarĩ handũ araũtarĩra ũthaka na kĩũga gũtirĩ handũ Ngai araciĩkĩra mathabu ta mũtumia ngatha ona mũirĩtu mũtumia ngatha umaga mũirĩtu-inĩ ngatha rora rora wega na wĩtĩkĩre no me andũ nĩ mahũthagia Yes, yes. wona pati no kaga kwĩhinga hoya Ngai Ngai ti wa ndangĩkũhĩngĩca ĩĩ Ngai ndangĩkũhĩngĩca Laini ma for yake nĩ sure. clear. Ĩĩ no rĩu rĩ arũme aingĩ rĩ matiendaga kũhoya mendaga gũthiĩ ihenya ihenya akĩonire ũthaka ũrĩa wamwĩteta na nĩ ma tondũ nĩaugire atĩrĩrĩ atĩ agĩtetirwo nĩ atĩ arũme aingĩ mũirĩtu arĩa ũcio nĩ mũthaka. maracaba ndĩrakwĩra arũme aingĩ arĩa maracaba ĩĩ nĩ arĩa marorire werũ Ma. makĩona kũnyoroka no matiarorire matia concentrate na mĩtugo yes ona kwĩ mũirĩtu ũngĩ wahĩngĩcirwo no mũndũ mũndũ ũcio atĩ agetua nĩwe ũramũkĩria thaa kenda atĩ ũkĩra tũhoe He? na kijana kumbe no gũkĩrania ũrokĩrania thaa kenda ĩkamenya nĩgetha mũirĩtu ũyũ anjĩtĩkĩre rĩ ĩkamũhũrĩra thimũ ũkĩra tũhoe Ndugu, dada. nake agakoma mwanake agakoma ũrĩa mũirĩtu agĩthiĩ akĩra nyina manyonete mwanake mwega ma ũranjũkĩria thaa kenda tũhoe Intercessory, rĩu intercessory. atĩ akamatirwo ũguo koguo andũ nĩ mehũge airĩtu ndungata kana airĩtu ahonoku na athuri ndungata kana arũme ahonoku yes menya nĩ ha ũrathiĩ gwetha mũtumia waku tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ũnyitĩte the wrong partner Yes. kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩruo na gĩkĩeha mũno Oh my. thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku tondũ ndũgakena ũiguaga mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩkenagwo no gwaku wageria kũrehe gĩkeno kĩu tũkauga tũrehe communication mazungumzo mũciĩ no gwaku ndũngĩhota nĩ kũritũ nĩ tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa wanyitanire nakĩo Oh my. tondũ gĩgũkũhenia within one year mũtumia nĩ akwĩ fake no mĩaka ĩtatũ ndangĩhota kũ fake akorwo nĩ kĩũra rũga Ĩĩ. no arĩrũga acoke maĩ-inĩ rĩu ũcio nĩ agĩthire na nĩ ngwendaga congratulate mũthuri ũcio mũno tondũ araugire rĩu ena ciana icio ithatũ rĩu rĩ ciana ndagate Aikarĩte na nacio. mũthuri ũcio niĩ nĩ ndamũtĩĩa Ĩĩ, tondũ mũno. we nĩ arũgamĩte na ũthingu rĩu rĩ aca nĩraumĩte kidogo Aika ya gĩtebe biũ nĩ wamenya. Ĩhĩ ona uma rĩ kĩarekire na uma wega-inĩ wa mwathani rĩ. Aca wega-inĩ wa mwathani na ithuĩ tũroka tũkauga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkandigithũkania. Ona- Rekei ndĩmwĩre. Rekei andũ Jesu Kristo rekei tũtige kũmũkũrania. We niĩ nĩ njũĩ atumia aingĩ single. Reke njuge atumia njũĩ single single single. Yes. Na matirĩ metĩkĩra gũkũrania Jesu wao na kĩndũ kĩngĩ. Metereire o mwathani ũcio. Na mokaga magacoka makarathimwo na athuri ega mũno. Na we nĩ wonete kinya ingĩ mwekĩte mohiki. Yes. Na kwanza mahikagio kinya na ciana. Ũgakora mũthuri ũrakwenda na akenda ciana ciaku na ti wendo fake. Rĩu koguo rĩ na to ũhiki kwĩna disappointment. Maũndũ maingĩ nĩ matũbunjaga ngoro. No nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na Kristo nĩ kaba tũngĩtũria that covenant. Na on the ona mũndũ angĩkuĩrwo nĩ mũtumia kana mũthuri. Yes. Rũgama tu na Kristo. Kristo ũcio nowe ũgũikara mĩaka ndũgũthiĩ makinya ma mĩaka kadhaa. Akorwo nĩ ũrenda kũhika although kũrĩ andũ matendaga kũhika rĩngĩ. Yes. Ta rĩu kũrĩ andũ maugaga atĩ niĩ ndikwenda kũhika rĩngĩ ingĩkora mũndũ ũkũndeca gũkĩra ũrĩa mũthuri wakwa ahanaga. Angĩkorwo warĩ na mũthuri mwega kũrĩ andũ maoptaga kũrera ciana na makarũgama na ũthingu. Nowe akorwo no ũrenda kũhika rũgama na Kristo ũcio nĩwe ũgũgũcagũrĩra njamba ya magegania njamba ĩtagakũhe stress. Oh my. Yeah. Rĩu ũguo nake mũthuri ũcio rĩ niĩ rĩu ndikĩũĩ hihi itua rĩake no ende gũcokia mũtumia ũcio. Ĩhĩ. Araugire tũmũhoere. Kũrĩ andũ maugaga atĩ kũrĩ kĩrĩa ndangĩcoka hau rĩngĩ. Rĩu ona kĩrĩa tũramũhoera mũno rĩ nĩ kuona atĩ nginya kũrĩa marĩ marambĩte kũingatwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba na twana tũu twake. Tũkĩmũhoera na akĩyũmĩrĩrie no ndakarekie Kristo. Warekia Kristo nĩ arokire nĩ tũramũigĩrĩire moko. Warekia Kristo mbara ĩrĩa ũkũhũrwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu magũkũhũra na mathirĩ ta ũrĩa Samson athiũrũrũkirie agĩthiũrũrũkagia agĩturithagio nĩ Afilisti. No waikara gwĩ Kristo Kristo owe nowe ũgũkũrehera mũndũ. Rĩu tũramũria kĩhũre nĩ hingo ĩgũkĩona. Rĩu rĩ ũmũthĩ twoka nĩguo tũramũria by the way kĩhonia kĩa mathĩna make nĩ rĩu etĩkĩra Ngai wega nĩguo gũkwagĩra na hunjie injiri o arũgamĩte ũguo. Ĩni ona erwo nĩ andũ we ndũkamakie ũrĩa andũ marauga kĩrĩa we ũhetwo no bora nĩ ũrũgamĩte no thingu na Ngai tũrie kĩrĩgĩrĩro kũu kũngĩ mũtigĩre. Ĩni kũu kũngĩ mũtigĩre nĩgetha tũhoe rĩ tũgwe rĩu wega ĩyo yuma just by the way na recap ya maya magakoretwo makĩhanĩka. Nĩ twarĩrie mũthuri na njĩra nene. Dominion ya mũthuri na twoka kwĩra athuri. Tũtiroka gũkĩrĩra athuri tũroka kwĩra athuri marahũke na maguthũke. Mũthuri nĩ wa kũguthũka. Mũthuri ti wa kũguthũrwo nĩwe wĩguthũraga. Ũkĩragio. Yes. Na arĩa maragĩkoma magokĩrio makerwo rĩu nĩ thaa ĩmwe ũkĩra ũthiĩ wĩra. Nĩ tũrarĩria ũhoro wa gũkĩragio. Yes, na athuri metĩkĩre kwambĩrĩria mawĩra macio maroneka matarĩ ma no me athuri aingĩ nĩ maraigwo na anake aingĩ makaigwo ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ mende kũigwo mũno. Na waigwo rĩ wathi na ngari ĩno V8 rĩ wathi mũciĩ ũyũ wĩrunda na thĩ ndĩguo na kũrĩa kũngĩ rĩ mũciĩ ũyũ ndwandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku ngari ĩno ndĩrĩ handũ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku we ũheagwo 2,000 cia gũkũhinga maitho we tũra ũhingĩtwo maitho hau ruta wĩra mũthuri nĩ gwĩtũma ruta wĩra waku ambia na kawĩra kanini andũ othe matuĩkĩte successful gũtirĩ hĩndĩ twambagia kũhaica mũtĩ na igũrũ mũtĩ wambagio kwambatwo ũrĩ na thĩ na kaba kĩambĩrĩria ona kĩambĩrĩria gĩaku gĩakundera mũthuri mũico-inĩ no kũrĩgĩa mĩaramano mĩaramano ya magegania ĩrehagwo nĩ Ngai. Ona kairĩtu gaka we ũraigwo ona wathoma university uge nĩ ndũragĩikara maica marĩa airĩtu arĩa angĩ aitonga maraikara wĩgiginyanĩrie nĩ tondũ ndĩraugire njata yaku nĩ nene mũno. Nyũmba icio ũrauga cia runda we nĩwe ũkagũraga kwanza ũgakaga manyũmba ũkendia no rĩu ũthiĩ wĩigwo nyũmba ĩmwe wambatage two stairs ũkĩrugagĩra mũndũ cai na kĩ. Pata mali yako. Yes. We celebrate ushindi wa Yesu. Nginya rĩrĩ twĩhithe thoni imwe arũme tũragerera ta rĩu ũmwe aranĩkirwo harĩa ũguo Thika Road kairĩtu karegete gũtigwo karakomera boneti ya ngari gatagatĩ ga barabara karauga no ũgerie igũrũ rĩakwa rĩu rĩu John no rĩtĩte ĩyo tũtiramĩenda rĩu rĩu karekire ĩni tondũ kena ũrimũ githĩ ndirakwĩrire tũmĩana tũtũ tũrenda kũigwo rĩ rĩu kamwana gagoka atĩ karenda kũigwo rĩu tuge nĩ ta mũndũ ta ni Jacinta ko kena ũrimũ wako na mũtingĩhotana Rĩu ũyũ mũthuri nĩ wa mĩaka 65 nako kairĩtu kararuta na ti ũrimũ kau kararuta kũringana na wisdom yako na nĩgetĩkĩrie rĩu karahũthĩra key yako ya ũgĩ. Araugire gũkũ no mũgerere igũrũ. Rĩu nĩwona rĩu korimũ ta kau rĩ. Hakuhĩ tũtĩre magongona. Ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ wa rika rĩa kerĩ wĩ wa 65 na ũhikĩtie wa 60 rĩ, no oke akomere bonnet ona mũngĩhĩtania. Ndangĩtĩkĩra. Yes, rĩu karĩa kena korimũ ka mũthemba na nĩgetĩkĩrĩtio nĩ Ngai gakiye korimũ kau kinya korimũ kau gathire. Matũtĩrie wĩra. Ũtũtĩria wĩra kĩroko mũthenya barigisi. I have never seen that. Na ti wega, please. Rĩu mũthuri ũcio araconokia na nĩnjũĩ mũtumia wake. Aronire ngari ĩyo yake rĩngĩ ĩ social media. Arona ĩno nĩ ya mũthee wakwa. Gũcoka kwara bonnet-inĩ igũrũ rĩ. Akĩona tiwe wĩho hena ũngĩ. No rĩu tũkiuge mũtumia ũcio iganwo nĩ wega wa Kristo. Na akĩũmĩrĩrie mũthuri wake ndakore no ahoere roho ũcio nĩ roho wa ũmaraya. Nĩguo. Na tamaa aũkũme njugaga harĩa ũrengerwo mĩri-inĩ. Yes. Ya kinya kĩũndũ kĩu gĩthire. Tũhoithie nĩgetha tũkĩgwe rĩu kĩharo wega. Tũhoe. Amen. Baba mũthingu wa matu-inĩ nĩ twoka mbere-inĩ yaku mwathani nĩ twagũkumia nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ kwa Mũthingi TV nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũrakwambararia mwathani nĩ tũrauga wĩ Ngai nĩ tũragũthaitha mwathani ũtũthamakĩre ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo mwathani twaria mwathani thĩinĩ wa studio ĩno thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi twakia mwaki wa roho mũtheru tũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru mwathani ndereti ĩno mwathani twamĩrehe guoko-inĩ gwaku mwathani ũtũtherie no tũhere mehia mwathani ũtũhũthĩre ta coro mwathani twarĩrie athuri aya twarĩrie atumia aya twarĩrie airĩtu na anake metĩkĩre kũgarũrũka ona ciana mwathani magũcokerere mwathani matige raha cia thĩ mwathani magũcokerere athuri macoke mĩciĩ yao atumia mwathani magĩe na kwĩnyitia na kũgĩa ũgĩ mwathani nacio ciana cikare ta kwenda gwaku mwathani twerigicũkĩria o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Amen and amen. Wow. Thank you God. Yeah. Rĩu no tũthiĩ na mbere rĩu. Yes, nĩ ndamũgeithia eroreria Mũthingi TV. Tũrarĩrĩria ũhoro wa athuri na nĩ part 2 nĩ tũrarĩrĩirie arĩa tũtararĩ nao. Tũrarĩrĩria ũhoro wa dominion in a man. Yes. Na nĩgetha ũhoro ũyũ wa dominion tũmenye kũrĩa waumire rĩ, umĩte thĩinĩ wa Genesis mũhari wa 26 na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ athuri nĩ makinyĩte handũ makagĩa na stress, makagĩa na depression thĩinĩ wa gatagatĩ ga athuri 10 kũrerĩkana atatũ mena depression, angĩ mena pressure, angĩ mena diabetes, angĩ nĩ marathĩnĩka ngoro, mena ruo rwa ngoro nĩ matigĩtwo nĩ atumia to ũcio twaigua mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake. Yes. Athuri aya marorĩra gũthiĩ kũnyua marorĩra irabu-inĩ makauga atĩ kũu nĩkuo kũratũma ma stress. Anyua njohi stress cithire, anyua bangi atĩ agucia bangi ũguo atĩ stress hakiri cigacanjamũka atĩ cikarekia atĩ cikarekia maũndũ marĩa mothe magũmũstressaga na kana akanyua thigara kana agathiĩ agakĩoya tũ queen ũguo tũrakĩrwo kana agathiĩ raha cia thĩ kana agathiĩ Mombatha ũkona mũthuri ũyũ anangaga mbia ciake 50,000 na nĩndaugire ma niĩ kuona mbia niĩ ndikĩũĩ hihi andũ makĩonire mbia niĩ nĩ ndonire mbia na ũritũ mũno tondũ nĩ njugaga Kĩmuma engineering system hau ĩkinyĩte twambĩrĩirie twatukanirie tũtiarĩ na indo icio cia thitima nyingĩ twambĩrĩirie na maĩ na soda na mũgate na indo ingĩ ciĩtagwo thigonji na twamĩtaga ndutuka ya thitima na M-Pesa na kĩ twathombocanirie maũndũ macio mothe kinya maũndũ macio mothe magĩtigĩrĩra nĩ maciara Kĩmuma engineering kana Prosec technical system na rĩu ĩgĩtuĩka ũguo ĩrĩ. Wow. Rĩu koguo rĩ niĩ njugaga mbia ciakwa coin yakwa ndamĩonire na thĩna koguo niĩ gũthiĩ atĩ gũitagĩrĩra Diani gũitagĩrĩra kinya gũkũ kinya Dubai o ũguo nĩguo kwĩ ihinda rĩkinyaga Ngai agagwĩtĩkĩria. Yes. Kwĩ ihinda rĩkinyaga Ngai agagwĩtĩkĩria ũgathiaga all over na ndege na nĩ wega ona ithuĩ twanathi nacio no na mũndũ waku harĩa rĩ tũthiaga na andũ aitũ ti gĩtabĩre kwende no harĩa rĩambĩro rĩrĩa ũtũũro rĩ hau nĩ hamenyererwo mũno rĩambĩro rĩa ũtũũro rĩambĩro rĩa biacara na next time tũraria ũhoro how to start a business in Christianity way tondũ maũndũ nĩ maingĩ ĩyo nĩ topic next time kendeme make How to start a business. Tondũ biacara nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ mũno, no ciraunĩrwo harĩa rĩambĩro-inĩ. Ũkambia kabiacara kanini na kĩoneki kĩa biacara ĩyo, Ngai arĩ na kĩoneki kĩnene mũno. Tani rĩu ingĩerirwo kabiacara gaka ga soda na maĩ na Nĩ thubu na gagaciara. ndũĩ, ingĩerirwo nĩ gagaciara Maũndũ indo ta maya rĩ. indo ici ciothe ndĩramũthomera rĩ, Ĩ. niĩ hakwa ndĩna ma ndingĩ, yani nĩ ingĩagire, nĩ ngwĩtĩkia Ngai tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekaga maũndũ manene, no ta mũndũ nĩ ingĩagire kũ imagine. Hamwe na arĩa Rĩu makĩra koguo kwĩ nawe. arũme nĩ ndĩrauga ambĩrĩriai wĩra. Wĩra mũndũ ambĩrĩrie wĩra ũcio arona ũtarĩ mwega, wĩra ũkorwo tu no ũragocithia Ngai, wĩ njĩra-inĩ cia Ngai, nĩgetha arũme matige kũingĩra ikundi ici tũraigua cia ngĩ atĩ mararĩhwo mbia. Na tũrauga atĩrĩrĩ, arũme acio makinya mĩaka 50 rĩ, na rika rĩao nĩ kũingĩria rĩraingĩria ciana university rĩ, ciaku ũkaugaga watwarire ku? Oi. Ĩ. Ĩ. Ũkaugaga nĩ waingĩrire gĩkundi na ũkĩohwo gĩkundi-inĩ kĩu ũgeragia kuma, nĩ ma ti kwenda, ti atĩ matiendaga kuma. Yes. Nĩ kwĩna bondage, kwĩna Ĩ. gĩspirit kĩmohete. Gĩkoma No kĩho. ndĩrauga atĩrĩrĩ, onawe ambĩrĩria kũhoya, ambĩrĩria kwĩra Ngai, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Tua itua. Ĩ mwathani, ndekereria, Yes. bunja kĩoho gĩkĩ, nĩ ndĩrenda kũgĩa mũtumia wakwa, nĩ ndĩrenda kũgĩa rũciaro rwakwa, tondũ mĩaka 50 ndĩrĩ hanene, 60 Yes. ũgakora wĩ gathewe, ũgambagĩria gũthĩnia tũirĩtu tũu ũraigua tũrakomera boneti. Gũkũ ngaũticĩtio kũgia. Ta reke tũthome harĩa kĩrĩa ũhoro wa kĩrĩa. Tũthiĩ Rĩu koguo ũhoro ti kũrĩra, ti gũthiĩ njohi-inĩ, Ĩ. ũhoro nĩ gũcokerera mwathani. Na makanitha-inĩ athuri aingĩ nĩ njohi nĩ ĩtigagwo, ahunjia aingĩ marogotagwo mĩtaro, Yes. ahunjia aingĩ marĩ mĩkora, marĩ aici, na nĩ magarũrũkire. Koguo Manangĩte aingĩ nawe mũno. Ĩ, so ĩka mathabu ta mũrĩmi wa kahũa mbere na hau mbere, tiga rĩu kahũa kena baida. Mũrang'a gwitũ arĩmi a kahũa, Yes. kau nĩko gathomithagia ciana, gageka maũndũ maingĩ, no gwakinyire gakĩaga mbia. Mũrĩmi agĩka mathabu, agĩkamunya, agĩhanda kĩndũ kĩrĩa kĩramũhe Thara, mbia. tũkĩhanda thara wa Ĩ, na ng'ombe. makĩrĩithia ng'ombe mũno. Ĩni. Rĩu nawe njohi ĩno rĩ, mĩkĩre mathabu. Njohi ĩyo ũnyuĩte ĩngĩrĩ na kĩea, ũninĩte kĩea kĩ Joska, kĩea gĩ Kamuru, Yes. kĩea kĩ Juja. Rĩu mwaka waku ũngĩkinyĩte rento, nake ũngĩ arathiĩ akoya rũni, rũni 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 biũ, ma nĩ ũramenya nĩ rũni, we ũgacoka ũgathiĩ kũrũinĩkĩrĩra na gacirĩ queen, Ĩ. na gatirĩ na wĩra, kau gatirenda Oi, Ngai. kũmenya. Kau gaikarĩte harĩa rũcambu. Ũkarĩa rũni rũngĩrĩkia nyũmba pu, ũkarĩa rũni rũngĩhingũra biacara, Ĩ. handũ ha wĩra mũtumia waku, rũrũ nĩ rũni, kabiacara gaka nĩ ka rũni kabacĩrĩrwo, Ĩ. nyũmba ĩno tũramĩaka na rũni tũbacĩrĩre, ũkarĩa 200,000 cia mabati. Rĩu mũtũrĩte mũrĩhaga 30,000, 50,000 rento, Ĩ. na nĩwe warĩire mbia. Arũme arahũkai Ĩ. na mũhiũrie hakiri. Yes. Yes, arũme marahũke marute wĩra. Tauga kiugo kĩu thĩinĩ wa Genesis 1:26 kinya 28, nĩgetha tũmenye harĩa dominion yaumire kũ. Kiugo kĩa mwathani kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1:26, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ. Nĩ Ngai wauga. Nĩwe wauga. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ no twarie maũndũ, twarie tũheane ngerekano, Yes. no nĩ nyendete mũno, nyendaga kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ hinya, na nĩ Ngai wauga. Atĩ ĩtumaha ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanaine na ithuĩ, nao maathage ciũga-inĩ cia iria-inĩ, na nyamũ iria irĩ na njoya Ciũngũyũ cia iria-inĩ. cia rĩera-inĩ, na nyamũ cia magũrũ mana, na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, o gwata kanyamũ. Maheo authority, maheo dominion, maheo authority ya gwathaga nyamũ, ciũngũyũ cia Ciũngũyũ cia iria-inĩ. iria-inĩ. Ĩĩ. Nyamũ cia magũrũ mana. Ati God said, "Let us make a man in our image, after our likeness. Let Yes. him have dominion over everything." which is on earth. Atĩ reke agĩe na dominion, reke agĩe na authority, reke agĩe na command, reke agĩe na governance. Yes, reke agĩe na supremacy, yani kĩũndũ kĩu kĩa ũndũrũme, ũhinya, authority. Tathiĩ na mbere, kwĩ handũ kinya augire nĩ ndamũrathima. Kĩrathimo kĩa mbere kĩrathimĩtwo mũndũrũme, Ngai mwenyewe. Koguo njiri harĩa hothe ũreka ũndũ ũkamenyaga we wĩ mũrathime. Mũndũrũme nĩ mũndũ mũrathime kuma kĩambĩrĩria. Koguo gũtirĩ tiga nĩ ngoma ciũkaga cigekĩrĩra andũ block rĩ, ũrĩa wothe ũrambia ũkamenyaga kuma kĩambĩrĩria Ngai atũheire dominion na agĩtũrathima na agĩtwĩra tũ multiply. Tathiĩ na mbere. Atĩ o gwata kanyamu o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ, ĩ nginya iroboto nĩ indo ciothe ĩ kinya akĩrwa nĩ nyamũ cia gĩthaka. We Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ o ta mũhianĩre wake we mwene, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre, agĩgĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kũu marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, na nake Ngai agĩkĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno. Ngai akĩmarathima na akĩmera maciaranage. No rĩu arũme thikũ ici mareka mũgarũ wa Ngai, mũndũ akaingĩra ngĩ, na hau nĩho twaria. No wendi wa Ngai kinya aya maraingĩra ikundi-inĩ icio mamenye atĩ Ngai ombire mũndũrũme na mũndũ mũka maciaranage maiyũrie thĩ. We ũiyũrie thĩ na ciana igĩrĩ, ciana inya, wĩ mwĩtĩkĩrie, na wenda kũiyũria na 10, wĩ mwĩtĩkĩrie. Na akĩmarathima akĩmera ma multiply, na to kũ multiply tu o gũciarana, makĩrwo matuĩke fruitful, makĩrwo matuĩke productive, yani kũgĩe na increase. Mũndũrũme nĩ ambie wĩra, mũndũrũme nĩ kume kinya Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ merirwo kinya ma build thĩ. Yes. Kũ build wĩke maũndũ marĩa ma gũkũria thĩ kana ma gwaka thĩ, to replenish the earth. Wĩke maũndũ macio, hingũra biacara. Mũndũrũme wĩ mũhe kĩrathimo kĩu, ũhiũrie hakiri. Mũndũrũme niĩ ndĩrenda ahiũrie hakiri. No nginya mũndũrũme agĩe na kĩndũ gĩtagwo creativity. Tiga gweterera atĩ no nginya wandĩkwo. Mawĩra ma kwandĩkanwo no makorwo me makĩaga. Ithuĩ tuona andũ arĩa maratinda makĩũria ũhoro wa kwandĩkwo nĩ magaga. Yes, yes. Wĩhiũrie hakiri ciaku, wĩcirie nĩkĩ ingĩka. Ingĩka 1 + 1 no hatuĩke 2. Ingĩka no no rũni rũrũ no rũrĩhĩke. Ingĩka no no nyambie kabiacara gaka ga kwendia. Kinya nĩ ndĩrona andũ arũme nĩ marambĩrĩria mawĩra bani, mawĩra yani ũkona nyonaga andũ a turore gũtwara mũrigo ngari-inĩ. Mũndũ akagĩa hagoka mũndũrũme, mũndũrũme wĩna hakiri nyingĩ agetha turore ciake 10, agocoka akoya andũ agũtwaraga. Ũreciria mũndũrũme ũcio ainũkagia na mbia cigana, makagayana na aya agũtwara. Nao andũ acio agũtwara ũkona marĩ na kĩo mũno, kinya mũndũ akarũgamia agaka nyũmba yake. Na nĩ turore. Mũndũ ũcio kwĩ handũ nyũmba ĩyo ĩkĩandĩka atĩ mbia ici ciaumire turore-inĩ. Itingĩandĩka. Ye, wathi marigiti, arũme nĩ mararuta wĩra mũnene mũno. Wathiĩ na kũrĩa kũngĩ, ona kinya hĩhia mbembe, ũrona mũndũ ũcio aroka na ngunia, ũkona ngunia mũthenya ũmwe nuthu nĩ yathira. Mũndũ ũcio nĩ akahoya mũndũ rent. Rĩu koguo andũ arũme rĩ, gũkĩrĩ ona mawĩra mega, ndirauga macio nomo. No angĩkorwo we kũrĩ wĩra ũretĩrwo wa mũjengo, mwĩra ũcio ũrathiĩ ũkarĩhwo 5, ũkarĩhwo 1000, ndĩrakwĩra wĩra ũcio no ũciare. O hau ũrarĩhĩrwo 1000 ĩyo, wĩra ũcio no ũciare motorbike. Yes, yes. Motorbike wandĩke mũndũ agũtwaragĩre no ũrĩ mũjengo-inĩ, nayo motorbike ĩrĩa ĩciare motorbike ĩngĩ. Wow. No wĩra ũyũ wauma harĩa 500. Koguo arũme nĩ mokĩrie hakiri. Ya, thiĩ na mbere. Wewe, to gwĩkomani. To gũkoma. Atĩ nĩ ũraigua atĩ mararikĩria njohi kinya thaa 5. We, nĩ gũkĩra mũgũkĩra. Gĩtũrũme hau kamũrangi ka 48. Nake Ngai agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũiyũrie thĩ, Na mũmĩtorie. Mũmĩtorie, to subdue the earth. Yes. Mũndũrũme ombĩtwo gũtoria thĩ. Na kinya tũronire kinya generation yake ĩkũheo hinya, Ngai ũcio amĩhete hinya, kinya ciana ciake cihetwo hinya wa gũtoria thĩ. Koguo rĩ, andũ arũme twĩtĩkĩre gũkĩra na tũtorie thĩ. Yes. Yeah. Na tũgĩe na maũndũ maũndũ meho ma twambĩrĩrie maũndũ manene. Yeah. Nĩ twarĩkĩrĩria kinya 28. Gatithirĩte ga 28. Okay, nĩho ndĩrenda tũkinyie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ. Mwathage ciũngũyũ nĩ fish. Yes. Na and birds. Ona nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiaga thĩ. Na kĩndũ gĩothe, yani nĩ ũkaheo dominion, authority, command over everything on earth. Yes. Yes. Kũrĩa kĩrĩa gĩothe Ĩni, gĩthiaga. Na mũndũrũme amenye ũtuĩke potential ĩyo Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku rĩ. Ũmĩhũthĩre wega ni. Ĩni, onakorwo nĩ kĩoho, nĩ kĩheo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, kĩohirwo, hihi wĩna ũhũri wa biacara, hihi wĩna kĩũndũ ũngĩka gĩgũteithie. Kĩũndũ kĩu ũhoe Ngai akĩohore na kiume. We nĩwe ũkuĩte vision ya family yaku. Mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme ũhikanagia atarĩ na vision ya family. Na ndĩrakũria Njiri, we githĩ ndũrĩ na vision ya family yaku? Nĩ no wende mũtumia waku atuĩke gĩkĩ, na no wende ciana ciaku cigakinya university, cithiĩ rũraya, cirute mawĩra mahana, kana ona gũkũ Kenya cirute mawĩra mahana. No wende ũguo. Koguo mũndũrũme nĩwe ũkuĩte vision ya family yake. Mũndũrũme tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩwe wĩ motivataga. Mũndũrũme nĩ atige gũkwenda kwarahũrwo. Onakorwo kwĩ gakundi kau tũrauga karahũrwo rĩ, mũndũrũme nĩ ambĩrĩrie kwĩ motivate. Kwĩĩkĩra hinya. Mũndũrũme ambĩrĩrie kwĩĩkĩra hinya. Mũndũrũme ti wa gũkua ngoro. Mũndũrũme ti wa gũkua ngoro. Tũikare ta Isaac. Isaac nĩwe tũkũrĩkĩrĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithima cia ithe Ibrahimu ciathikwo, Isaac athire akĩenjaga ithima cigoka cigathikwo nĩ Afilisti, akĩenja gĩthima kĩngĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩire gĩthima agĩtire Rehoboth gĩtiathikirwo. Koguo rĩ, motivate yourself. Na twĩragwo kinya Isaac nowe ũcio warĩmire kwĩna ng'aragu, kwĩna riũa rĩakanĩte, akĩgetha 100 fold. Rĩu koguo mũndũrũme ti kuga atĩ nĩ January atĩ mawĩra matingĩtuĩka successful. January Kwarire. Atĩ tweterere, atĩ arũme aingĩ maugaga Twetereire mbura. atĩ tweterere ka January gathire. Aca, mũndũrũme ti wa mũndũrũme nĩ wa makua na mariũka. Mũndũ ta rĩu gĩkomba gũĩkaine nĩ kwa makua na mariũka. Mũndũrũme nake rĩu rĩ, mũndũrũme ũyũ tũrarĩria nĩ wa makua na mariũka. He's a risk taker. Mũndũrũme no nginya akoya risk. Ũkauga nĩ ngwambĩrĩria biacara ĩno, no ng'ang'ane nayo, yarema angĩkorwo nĩ ũng'ang'anĩte nayo, no ndũgakĩmĩhinge, ndũkamĩhinge ũtageranĩtie nayo. Kũrĩ arũme mathiaga makageria makahingũra ĩno, makahingũra ĩno na ndageranĩtie nayo. Maandĩko kwĩ handũ Jesu akorire arutwo makĩtega thamaki. Petro na Johana mategaga thamaki na maikarĩte ũtukũ mũgima matarĩ marategia kĩndũ. Jesu amerire tarikarikiai neti cianyu na hau thĩ. Marikarikia neti haumĩrire thamaki nyingĩ mũno kinya cigĩtua neti. No ĩyo nĩ topic ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu koguo rĩ, biacara gerania nayo. Mũndũrũme nĩ wa makua na mariũka. Mũndũrũme ndathiaga agakua ngoro. Ona Samson enjwo njuĩrĩ, njuĩrĩ no yakũrire rĩngĩ na akĩhũthĩra hinya ũcio rĩngĩ. Akĩũraga Afilisti aingĩ makĩria ya ũrĩa oragĩte arĩ na maitho. Rĩu koguo mũndũrũme ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wa makua na mariũka, na ndarũgamagĩra hau harĩ makua. Geria ũguo, hiũria ũcio ũngĩ, geria, geria ũyũ no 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 na no kũrĩagĩrĩra. Gũkũ kwanyitana ũkageria gũkũ kũngĩ. Ũguo A ũguo. risk taker, a risk taker. Yes. Yes. Na mũndũrũme nĩ curious, curiosity. Mũndũrũme nĩ endaga kũmenya menya. Ũkamenya menya mũrata waku ekaga ũũ aga succeed. Arutaga biacara ĩna, arekire ũũ, arathire aroya karũni, arahota gwaka nyũmba, arakarĩhire atĩa. Nayo Mũndũrũme ũcanũke. no kwenda kũhiũria hakiri, kwarahũra hakiri. Mũndũrũme wende kũmenya maũndũ maya nĩgetha mekwo ũũ no ũũ no ũũ rĩ, ngwĩka atĩa. Na mũndũrũme ambĩrĩrie kũhoya. Matiendete kũhoya, no mambĩrĩrie kũhoya. No tũhoithirio. No mũhoithirio nĩ mũtumia. Nyina wothe tũhoithie. Mũndũrũme ambĩrĩrie kũhoya ũkiuma nyũmba. Rĩu tua kamba. Ĩni ũkiuma nyũmba ũkeraga mwathani ndeigĩrĩra moko, Ehe. nĩ ndauma mwathani, nĩ ndaumagara, Na family ndongoria onayo, mwathani, ũkameta, ũkamahoera. Ĩ mwathani, You are the head. ndũngia mũnyaka nĩ tondũ we wĩ head of the family. Mm. Ndũngia mũnyaka, ndũrĩthiĩ ũguo taũni ũhungurugucũke ũguo wage mũnyaka waku. Yes. Yes, na matige kũingĩra ikundi Ĩĩ, itarĩ na ngana baida. niĩ itarĩ na baida cia kũigwo, Mm. cia ngĩ, cia ũici, Mm. cia bangi harĩa. Rĩu andũ acio maranyua othe rĩ, Mm. ũkoraga rĩu nĩ ũndũ rĩu nyamũ ĩno nĩ yaingĩrire mũno na ũkĩmathũkia rĩ, Ĩĩ. gũtirĩ ũndũ ona wa bata no gũthekania kũu. Ũkĩgũragĩrwo kana ũgũranĩre. Ĩni no ngĩkora kwanza atĩ kwĩ andũ bangi ĩkinyaga andũ othe makambia gwĩthekia na ti story maraheo. Ĩĩ, na Mũndũ mũndũ arambĩrĩria ũcio agethekia arĩ o wiki na nake- makambia kuona indo igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ. Ĩni. Mama witũ nĩ amĩgucĩtie akĩombora mabati ma nyũmba. Atĩ kana arugage ngima ndungu na karĩa kangĩ kanini atĩ nĩko mboga. Oh my. Rĩu rĩ, haha creativity rĩ, arũme ma mũndũ akorwo na kaũndũ gake, ũkarora nĩ wĩra ũrĩkũ create, hakiri ciaku ũkona ũyũ ekaga ũũ, ũkona ũngĩnyitithania ũguo na ũguo na ũguo. Mathaa maya ndutaga wĩra half day, ti thiĩ thaa 8 ningĩ toro kana thiĩ atĩ mbeca iria thũkũmire ningĩ ndathiĩ gũcitĩrĩra kũrĩa. Wĩcirie rũciũ rwaku. Arahũka, ũmenye arahũka. Mĩaka yaku, mĩaka ndĩrona nĩ ta tũmakagĩrwo kaũndũ mĩaka 5 tũgĩthura president. Hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ mamenyaga mĩaka 5 nĩ yathira. Ũkoraga mĩaka 5 yathita rũheni. Ta tiga rĩu wone mĩaka ĩno 5 ĩgũthita rũheni, ũgũkorwo wĩkĩte atĩa? Mũndũrũme akorwo arĩ creative. Yes, ũhiũrie hakiri ũũ no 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 ũhote gwĩka ũndũ ũyũ. Ng'ania ahotaga gwĩka ũndũ ũyũ atĩa? Atĩa? Ng'ania ahotire kũgũra ngari atĩa na ti kũiya, na ti ikundi ngananie aingĩrire agĩtũmĩrwo mbia? Nĩ atĩa gwathire? Nĩ atĩa What happened? gwathire ng'ania wa rika rĩakwa akĩhota gwaka nyũmba? Ĩĩ. Yes, ona ũkahoyaga kĩrĩra. Nawe no mark time. Ĩni. Ũrahũra. Arahũra hakiri, to gũkomaga atĩ na gagathĩti. Ĩ, atĩ no ngathĩti ũguo. Mũndũrũme hiũria hakiri. Ĩ, tembea tembea uone watu, ũgathiĩ ũgacerera mũndũ fulani. Yes, ũkamũria advice. Eh? Yes, arũme twarahũke. Ai, ai, Na ai, mwahũke arahũka, ithuĩ tũgũka tũ Nĩ tũkũrekeria hau rĩu tondũ rĩu rĩ nĩ tũtihirio mũno. Ũhoro ũyũ nĩ woya mwerekera Aca, ũngĩ. reke, aca, niĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra arũme nĩ marahũka. Arũme nĩ marahũka. Ndĩrarahũrire atumia na atumia maranjigua. Atumia ndĩna aingĩ marambĩrĩirie kũruta wĩra. Angĩ maroĩ wĩra wao nĩ kũrera ciana Gũikara na gũikara nyũmba. nyũmba. Rĩu rĩ, mũthuri nake arathiĩ akona ngiri, mũtumia ũyũ rĩ etereirio ngiri ĩno ya mũthuri magayane. Ngiri ĩno nĩyo njuĩrĩ, Njuĩrĩ, nĩyo nĩyo ndwara, ndwara, nĩyo kũ nĩyo school ciana. fees. He! Mũtumia ndwarahũke. Ndĩrarĩria atumia Mũndũ ũmwe na atuĩkire andũ njogu. aingĩ, reke ngwĩre mararahũka. Yes. Rĩu mĩciĩ mĩingĩ ndũraigua arĩa niĩ rĩu manjiguĩte kana arĩa maraigua ũrĩa roho wa Ngai aratũteithia. Mĩciĩ mĩingĩ ndũraigua rĩu mũndũrũme agĩtue njuĩrĩ. Niĩ for sure niĩ ndĩtagia mũthuri wakwa mbia cia njuĩrĩ na ndwara. Ona ningĩ ũtũmagĩra ũrenda tondũ ndũrĩ na kũhingĩrĩrio. Yes. No rĩu ũhoro atĩ wakuga H na L rĩ, Ngũkwĩra ũgwĩkĩrwo raini, ũkwathĩkwo raini kana mũcũndũ Woi, Ngai wa mwathani. 300. Nĩ waigua rĩu rĩu rĩ, Ĩni. ndĩrarĩria atumia na arĩa marakĩiguire mararahũka. Yes. Wow. Rĩu rĩ, arũme nĩ twauga makorwo na arũme magĩe na confidence. Arũme angĩ meguoya. Ti ũhoro wa gũikara ta mũndũ Ĩni na kĩrĩa. kũndindimara ũguo nĩ Ũhanire twauga mwana. tarĩ mũndũ, ĩ, tarĩ kĩndũ kĩu twaugire na kũu wakorogeirwo. We nginya nyenje no ũragĩirwo nĩ mũtumia ihi ihi. Ũramĩtigĩra. Ti ũikarĩte bakĩ rĩu nyingĩ. Hĩ. Atĩ kũndindimara tarĩ kandinoho wekĩrĩirwo harĩa. Ũramenya ndinoho, atĩ mũndũ angĩkĩrwo ndinoho nĩ kũndindimara na kũigua Kwĩgucia. guoya na kwĩgucia. Andũ arũme nĩ maume kĩroho-inĩ gĩkĩ kĩogũta kwĩgucia, kũmenyera ũndũ wothe, guthũka. Mũndũrũme ombirwo arĩ njamba Ta rĩu ona haha ya tugire, kũguthũka. haha CCTV rĩ, ũgakoraga mũtumia no ũthiaga akora ngĩti-inĩ, nũ ũrathiĩ kũrora nũ ũcio woka ũyũ nake nyũmba, atĩ mũtumia ũrore nake ume na njũgũma. Ai, abana nĩ ume mũcemanagie na kũu na nja. Woi, Ngai mwathani. Alalalala, ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire rĩu. Woi, ũhoro nĩ ũritũhire. Rekei tũcenjie, please, tũcenjie, nĩ tũcenjie. Arũme ma nĩ tũcenjie. Nĩ tũcenjie. Arũme matuĩke hard working. Arũme mohanĩtio. Hĩndĩ ĩno Adamu na Eve marĩa itunda rĩ, Ngai okire name nĩ arumire andũ acio nĩ ũndũ wa kũrĩa itunda rĩrĩa makanĩtio. Atumia makĩrwo marĩciaraga na ruo. Na nĩ matũciaraga na ruo rũnene mũno. Ya ruo rũnene biũ. Ona rũtuĩkaga gũtirĩ ruo ta rũu. Hihi nĩ rũritũ. Nĩ rũritũ. Nĩ rũritũ. Tũtingĩhota kũrũ imagine. Yes. Nao arũme makĩrwo Nawe. Thithino ũrĩrĩaga kũhĩtũkĩra Thithino. Thithino yaku. Rĩu Na tondũ we-rĩ, kĩu nĩkĩo no toro-rĩ. kĩu rĩu kĩu ndũngĩeheria. Ĩĩ. Kĩu nĩ Ngai waugire na akĩrĩkia. Yes. Nĩ marakara marĩa arakarire. Tondũ rĩu endete mũmbĩre wake, endete andũ matũrage marĩaga matunda ma gĩthaka. Ona tũtingĩrĩ maũndũ maingĩ. No tũtigũkĩũria mũno nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire. Koguo we ũrute Rĩu wĩra. wohanirio na kĩo. Yes. Mũndũrũme nĩ wa kũguthũka. Na nĩma kũrĩ arũme maguthũkaga. Ndĩrakwĩra arũme acio maumaga manyũmba maguthũkĩte mawĩra-inĩ. No kũrĩ kanamba karĩa ũranjĩrire. Kanamba, Na ĩ, kũrĩ heko. kanamba kararigithia niĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, gwĩ kanamba Ehe. atumia ao nĩ maramaigĩra wĩra. Acio matirarega, matirauga atĩ matikũigĩrwo wĩra na matikũruta wĩra. Acio nĩo matarenda kũruta wĩra. Marenda gũikara nyũmba, gũkoma. Ngari rĩ? Na wenda atĩ gũthiĩ, rĩu niĩ ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩ ni mũthuri wakwa enda gũthiĩ kũrĩ mũratawe ahũragĩra thimũ. Mũndũ Ndũmĩra mbia cia gwĩkĩra ngari maguta, ena kinya ngari, ndũmĩra Ona mbia. ngari karĩ yake. Ĩĩ. Ndĩngĩkorwo nĩ yake ũcio nĩ kũgũrĩrwo. Atĩ ndũmĩra mbia ndenda gũthiĩ kuona Ithe wa ng'ania. ithe wa ng'ania handũ. Ĩĩ. Na rĩu mũtumia tondũ ndarakĩenda kĩrĩa rĩ mũciĩ wake Ũkĩhane, ũgĩthũke rĩ, agakĩmũtũmĩra. mena mũndũrũme ũyũ mena ciana nake akamũtũmĩra, akamũikĩria ngiri ici igĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, rĩu kĩũria kĩu niona ndĩramaka tondũ kĩũria kĩu ndirĩ ndona anja kinya ũmũthĩ. Rĩu ndĩrorio tũkũmeka atĩa, no niĩ ndirera atumia acio matige athuri acio. No niĩ ngũmera o harĩa ndĩmeraga maru-inĩ rĩ, Ngai nowe ũngĩhota gũthaũtha. Acio megũbatara moke thĩinĩ wa kamati ya wanaume itũ rĩu mwena ũyũ ndĩte ciamani wao. Tũmahũrwo araugire tũkũmahũrĩra na hau thutha. Na kũrĩ nao aya angĩ, kũrĩ na arũme type igĩrĩ. Atĩ matirenda kũigĩrwo wĩra nĩ atumia. Atĩ tondũ mũtumia nĩ akwĩgana. Niĩ ndĩ mũndũrũme, reke ngwĩre, niĩ ingĩkorwo ndĩ roho juu, niĩ njigĩra we tũra wĩganaga, niĩ ngũka ngũruta na ngũhĩtũke. Yes. Yes. Ũkĩra- No rĩu wagĩtigĩra atĩ gũtinda okay, atumia nĩ ndĩmeraga matige gũtinda magĩcambia athuri ao, na Makĩhũyũka. tũtirenda mũcene wa mũthuri waku ithuĩ mũtumia ũyũ. Tondũ rĩu no njugire ũcio rĩu nĩ mũtumia wĩna ũrimũ, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aratwĩrire tũtige ũrimũ. Yes. Ũcio nĩ mũtumia rĩu tũngĩra atige ũrimũ tondũ aracambia mũrũme. Nĩ to ũcambie kĩronda kĩ mwĩrĩ waku, ũtindaga ũkĩra andũ niĩ ĩ ngoragwo hana. Na nĩ arũme aingĩ mahithĩrĩirwo na makanyitĩrĩrwo nĩ athuri Sure. mahithĩrĩirwo makanyitĩrĩrwo nĩ atumia ao na magatuĩka successful. Akĩrĩ guo. Athuri aingĩ maraigĩrwo mawĩra ta rĩu rĩ, na tũraugire gũtirĩ handũ Ngai atangĩgera. Angĩkorwo Ngai onire ambe arathime mũtumia ũyũ na akĩmũhe ngoro ya gũkũnyitĩrĩra rĩ, we nĩkĩ kĩratũma ũrege kũigĩrwo wĩra? Ndathiĩ akĩyaragia, ndathiĩ akĩanagĩrĩra na kũu, niĩ nĩ ndĩramaindi ndathiĩ akĩanagĩrĩra kana nĩ anjigĩire, no niĩ speed ĩrĩa ngũka nayo, ngũka na Kũringana. ndĩmĩhĩtũke Na ũrĩa kĩu na kĩrauga. njoke ndĩmwĩrorere ũguo. Nĩwe wĩ thutha wakwa. Ũmũrie ũkwenda gũteithia atĩa? Ũkwenda atĩa rĩu? Gũteithia atĩa rĩu, Nĩ mũndũ ũkwenda wakwa? nguongerere capital ya biacara? Kana nĩ ũiganĩtie? Rĩu niĩ ndĩrenda arũme a mũthemba ta ũcio. Tondũ mũrũme ũyũ no ahote ona gũka gũkiria mũtumia wake. Yes. Akamwĩra nĩma nĩ wakĩnjigĩire wĩra, no rĩu rĩ, no rĩ mbere rĩu. Wahũthĩrĩte 10,000 rĩu icio no kũnengera maita Ĩni, matandatũ. Nake mũtumia ũcio atige ũrimũ wa gũcambia mũrũme. Nawe ũtumĩrie. Tiga ũrimũ, ona ti mũrũme ũrateithia, ũrateithia ciana icio ciaku. Yes. Tondũ guoko gũkũ gwaku gũtikũhota kũmathomithia na kũmaigĩra kũmekĩra maũndũ marĩa marenda. Koguo nĩ bamĩrĩ, nĩ guoko gũkũ gũgateithia gũkũ kũngĩ. Na tũkauga bamĩrĩ yothe tũhũraga mũbira. Mũbira ũhũragwo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana, tũrorereirie ngoru ĩrĩkũ? Ĩno. Rĩu wetinda ũgĩcambia mũthuri guoĩ, ũgĩtwĩraga nĩ athugumaga ũrĩ na tũtirĩ na ndawa yake, ũgĩtwĩraga ndarĩ wĩra ĩ, nĩ kĩrimũ ĩ. Nginya kũrĩ atumia metaga athuri ao kĩrimũ, handũ angĩkorwo nĩ kĩrimũ ndũmũhĩgie. Ũhĩgia mũthuri akorwo ndarĩ na kĩo, amusha ye saa moja, nyina wa ng'ania hũra thimũ nĩ ũkĩrire ithe wa ng'ania. Ĩĩ, ũkĩra tu. Ĩĩ, nduka ndĩrĩ ĩrahingũrwo. Ũgathiĩ ũkamũtiga hau nduka-inĩ amanĩnji. Yes. Agĩthiĩ mweri ũmwe nĩ anyitire cama wa mbia na nĩ ona nĩwe ũrĩa ũkĩraga tene. Ĩni. Yes. Ai, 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 Ona ai, ai. ithuĩ atumia kũrĩ amwe marahũrĩtwo, atumia aingĩ marahũrĩtwo nĩ athuri ao. Vice versa, mũthuri nĩ arahũre mũtumia wake, ũkamwĩraga nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũrora wĩra ũcio, nĩ ũbatiĩ kwaga, ndũbatiĩ gũtinda ũkĩhingahinga wĩra tondũ mawĩra maragwa nĩ kũhingahingwo. Nĩ athire gĩtatĩ, nĩ athire anga kũ saruni ahinga wĩra. Athuri angĩ moragia nĩ njuĩrĩ ĩyo tũkũrĩa, na arakũria na raiti. Rĩu koguo we mũtumia menya mũthe mathaa maku ma gũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ, tondũ wakĩhingahinga mwĩra mwerũ rĩ, no gũthira ũgũthira. Angĩ atumia nao maiyũragia arata ao nduka-inĩ. Ũkarigwo rĩu ĩno nĩ nduka ya ndereti, nĩ nduka ya mastori kũu no Marithie. Kũu no marithie. Ona customer itirona cia kwa Yes, kũingĩra. nginya customer mokaga, in fact. Yes. Ũngĩiyũria no ĩyo nĩ topic ĩyo Nona haha he ĩngĩ. topic ĩno tũraugire atĩrĩrĩ, he topic tugire haha wiki ĩno ĩngĩ rĩ. Ũngĩrehe ũrata harĩa biacara-inĩ atĩ gĩkundi gĩa atumia gĩũka gĩgĩcemanĩria hau, biacara ĩyo nĩ gũthira ĩthiraga. Tugire atĩrĩrĩ, wiki ĩno ĩngĩ haha how to start a business on a Christian way, haha na twakania andũ atumia kũhingũraga saruni, saruni yaku ĩtuĩke gĩikaro gĩa Gĩa atumia. mũcene. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩho Nginya mũracukia. in fact niĩ ona ningĩthiĩ ngore atumia maraceneneka saruni-inĩ rĩ, niĩ no kũhĩtũka. Nĩkĩo Tondũ wa gĩtũmĩte- rĩrĩ, ona nduka-inĩ haitũ nĩonaga nduka iria cirĩ nĩ ũrehire gĩkundi gĩa atumia, ti andũ marendia, ti andũ a wĩra me mũrango-inĩ. Ĩ, kũrĩa atĩ no gũtheka nyonaga customer ciehĩtũka cigathiĩ cigakora andũ arĩa serious, magoka ta kĩmuma kũndũ tũkoragwo twetereire andũ ũguo. Ya no harĩa kaira mũrĩkanie kũhũrana mahaibaĩ rĩ, ma ũrĩa mũranyuire ira rĩ, okire nenderio kũrĩa By the na way, mbia. tani nĩ ndĩ allergy, nĩ ndĩ allergy niĩ ona nĩ thiaga kĩnyũthi ngakora andũ maikarĩte atatũ makĩaria na nĩ kĩnyũthi. Ĩ, nĩ ũkaigua yani O rĩmwe. Ũkaigua ndũraigua wĩ comfortable. Tondũ before njikarĩte thĩ meokorwo marutĩte kuma mũtwe nginya kũgũrũ, handũ ho ũguo kaba thiĩ handũ hangĩ ndĩrakora andũ me busy. Me Ona nĩ busy na gweterera ndĩreterera. ĩ, na me serious. Ĩ, njeterere, Yes. njĩrwo- Andũ aingĩ mareke ngwĩre, mũndũ ũkire kũgũra kĩndũ kinya nduka-inĩ ici tũrendia, mendaga handũ andũ me serious, no ti ũkoragĩrĩria atĩ kũu andũ nĩ hi-fi marerana atĩ ũrĩa maranyuire, Na no atĩ gwa ndĩrakuonete ho tata rĩngĩ. witũ atĩ ũngĩarehire akururania ndĩra ciao. It is not Hau nĩho good. mũrarĩria, angĩ magĩrire aciari ao, ta rĩu ngagĩra mami ngamũrehe hau anjĩrage cia kiugũ na rĩu Na ũrĩa Nairobi Atĩ amĩonete sofa. Rĩu rĩ, ndereti icio nĩ ciratwarana biacara kweli. Rĩu andũ nĩkĩo tugire nĩ tũkuonia andũ kũhingũra biacara, na no tũrĩonia andũ kũrani wĩra Nĩ in a tũmakanie mĩtugo ĩrĩa Christianity way. ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo matuka-inĩ maya maitũ. Yes, na arũme kũhingahingaga mawĩra atĩ nĩ gũthira ha kuoyaga mbia cia wĩra ũguo kabiacara ũguo ma mũrahuhanĩrĩria na mũtumia ũgagatwara hwainĩ 2000 njohi-inĩ, ũkanina biacara ĩyo na nĩwe wanina. Nĩ ũru. Ũgacokaga ũkanyararithia Ngai, ũkauga Ngai ũyũ nĩ mũthĩni. Ti ũhoro. Ngai ti mũthĩni, nĩwe mũtongu mũno. Yes. Nĩwe wĩyanangĩte. Ĩni, arũme magĩe na kĩndũ gĩtagwo hard working. Spirit. Na matige toro toro mokĩragia atĩ marainĩkĩrĩria atĩ Ngĩthaa ngethaa 6 rĩ nĩguo marore cai wĩkũ, thaa 10 rĩ nĩguo ararĩa ranji. Yeah? Ningĩ ithaa rĩngĩ rĩakinya ahoe mbia 200 ma kwĩrũgamĩrĩra Ngai mwathani. aumĩre kambĩ. Ĩni, na arũme metĩkĩre gũtarana. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga arũme mwĩtigĩrane, nĩ ta gwĩtigĩrana kana nĩ kũigino? Kana ti gwĩtigĩrana. Nĩ kũiginoana. Nĩ gũthimĩra ũkona ĩrĩa rĩ, ĩrĩa nĩ ya ngirĩndi na tondũ ndĩhotana nayo rĩ, ũkamĩti Ui, Ngai ũkamĩtiga. mwathani, Ngai wakwa. Arũme mataranage wona mũndũ ma wũigĩtwo thiĩ ũkĩmũikagĩrio kiugo, kiugo kĩmwe, kiugo kĩmwe, kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga kĩmwe nĩ gĩgoka kĩmũhutie ũguo na kĩmũgarũre. Naguo Tiga atĩrĩrĩ. Tiga gũthekerera andũ. Ũyũ wa gũikanĩria kiugo kĩa Ngai nĩwe gũtarĩ onake mwenyewe arĩ o harĩa. Haiya, marĩ o rigi-inĩ. Onake maranyua hamwe. Ui, Ngai mwathani, arũme mamatigĩra ha na twauga atĩ mbeca citũ onakorwo gũkĩrĩ angĩ magĩcionaga na raithi nĩ wega na nĩ thengiũ kwĩ Ngai, no ũmenyereke ngwĩre we ũcionaga na raithi. He ũmenye COVID ĩrokire gũkũ merainainia kinya mũndũ ũcio ũcionaga na raithi, mũndũ wakĩte kanyũmba gake, wĩra wake waninwo nĩ COVID, athire nyũmba ĩrĩa akĩte. Mũndũ ũtarĩ na handũ akĩte na nĩonaga mbia, ainũkire gũikarĩra mũciari wake. Rĩu andũ rĩ, njugaga ũcio nĩ mwarimũ wokĩte, tũtikwenda kũmenya COVID yaikĩtio nũ, kana nĩ Ngai mwenyewe, kana nĩ waumĩte mũrimũ wakwa ngoma, tũtirenda kũmenya ũguo, no ũhoro mũnene nĩ atĩrĩrĩ, yarĩ mwarimũ. We ugaga wĩna mbia nyingĩ, we ugaga atĩ ciaku wonaga raithi, atĩ we 100,000 gũcingĩria nĩ raithi. We ũmenye nĩ gĩũkaga gĩtaraire, nĩ gĩũkaga gĩtaraire, thiĩ ũgũre hau wake. Akaga ũguo gaka ũguo ũkona icio igana ũrathiĩ gũitĩrĩra Mombatha na kũrĩa kũngĩ raha ciathi. Icio nyuaga njohi karima kau ũikagia, thiĩ wake o kanyũmba ũguo thogothanie, tondũ airĩtu aku nĩ marakũra, Onokorwo no anake kamabati. aku nĩ marakũra na no marĩgwĩtia mũgũnda Please. na no makũhikania. Yes. Wow. He, ũhoro ũcio nĩ wagĩra mũno. Wah. Tuthiĩ kũrĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ kana? Ĩĩ, tambo ũthiĩ kũu. Nyambe ndĩgĩikie ritho gũkũ ũguo ndinamenya kũrĩa ndona na mũndũ ũgwĩtwo ti Irene Wams akĩra o rĩmwe ndinakĩmenya athianga atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo ti Joseph Muthotho arauga NK geithia Madam Jacinta. Ndageithĩka. Muthotho ngwĩhoka ũkĩgeithania ngeithi we ũrĩ ũmwe wa arĩa athuri arĩa focused na mũtũrĩre na mũndũ ũgwĩtwo ti Ngwĩciria Muthotho nĩ focus. Ĩĩ ekoragwo mwena wa Mũgũga. Mũndũ ũgwĩtwo ti Irene Wams nĩ mũini ũtũinĩre karwĩmbo kega mũno gũcũana kariũa kainagwo atĩrĩrĩ no nĩ ũyũ mwathekagĩrĩra no nĩ ũ ĩĩ Irene geithĩka mũno na our sister ũgwĩtwo ti Gladness Precious agakiuga that's so true. Ĩĩ maruga Thank ĩyo nĩ you. matheri. Thank you. No ũyũ ndarĩ gũkũ arĩ ona kũrĩa na nja Haiya. na Precious We, point ĩyo ya andũ a nja nĩ ngũririkanĩtio, reke njuge nĩ ngũririkanĩtio, nĩ ndĩraririkanirio ira Ĩhĩ. andũ a nja. Ĩĩ. May God bless you. Yes. Ũcio wandĩka ũguo Ĩĩ. nĩ ndĩraririkanirio point ĩyo ngĩcokera ũhoro ũyũ. Andũ a nja arĩa me mabũrũri ma rũraya magerie kũhiũria hakiri na kũuma ndũgakorwo ndore gũthiũrũrũkaga ũguo ũgoka gũkũ ma tu no gĩthũngũ gĩtheri. Nĩ njĩraga my sister, ndĩna my sister njaragĩria na kũu, ndĩmwĩraga wĩmenyerere we tondũ rĩu aragia gĩthũngũ agakĩhingĩra ũguo na akiuma gũkũ ndoĩ. Yo. Ĩĩ, How I see ona you. tũtiguaga gĩthũngũ gĩake angĩnjĩra reke kwĩrĩ Have you taken tea? kwĩrĩ mwathekagĩra akanjĩra reke ngwarĩrie twarie na gĩthũngũ rĩu Kidogo. Ĩĩ, ngakĩmwĩra niĩ ona kĩu ndiraigua no ndĩmwĩraga wĩmenyerere ndũkanakorwo ũgoka tu na gĩthũngũ. Ũmenye gũkũ kwĩna ng'ũndũ cirendio, kwĩna maburoti marakwo, kwĩna mabiacara maraigwo marĩa ũngĩhota gũcontrol wĩ mũrĩmo na wĩ gũkũ. Mũndũ ahiũrie hakiri ndũgakorwo wathire Na no igua twĩna kamera, Ĩĩ, njĩraga tũgwĩkĩrĩra wega. njĩraga my sister ndũgakorwo wathire na kũu mũkĩingĩra ikundi icio ngananie cirerwo atĩ kũu nĩ ciĩtĩkĩrĩtio no gũkũ Kenya itirĩ Gũkũ tũtirĩ ciretĩkĩrio. tũretĩkĩra. Ĩĩ, mũndũ amenye na ũmenye nĩ watigire mũciari ma ndũngĩkorwo ma wathire UK Ta imagine. no ũgĩthiĩ ma America na mũciari waku makinya kĩoro nĩ kũgwa kĩragwa. Ĩĩ, manakorwo atĩ akomaga nyũmba ya Nĩ ndoro ruo. hau hena kĩũria. Nĩ ruo, Ta imagine mũciari ũyũ eyohire akĩoha gĩcuka kĩho aciari aitũ meyohaga na kabanga matatigaga makĩrĩma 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 nĩgetha magũthomithie, magĩgũthomithia ũgĩkinya university, magĩgũthomithia ũgĩthiĩ mũrĩmo mana nyũmba ĩrĩa arakoma nĩ ya ndoro. Oh my. Wena ũthiũrũrũkagia mabeca ũguo kĩrabu-inĩ ma ũkainĩkĩrĩria waini ũguo ũkainĩkĩrĩria ũguo ũgathira ha raha ndĩronire kũndũ mami araceria ũguo na kũu na ndĩrerwo cirĩhagwo goro no icio nĩ cia aciari. Ũkainĩkĩrĩria ũguo na ũgathira ha icio ndĩronire na mũciari ũcio akorwo akomaga nyũmba ya ndoro hena thĩna. Ũririkane mũciĩ kwanyu na ũririkane ciana cianyu icio mũrĩ thakame ĩmwe, ũmaririkane onao ũrift motũro tiga kũmatiganĩria atĩ tondũ we nĩ wakinyire. Teithia arĩa ũkũhota. Yes, yes. No angĩkorwo ũramateithia na matirateithĩka ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Teithia arĩa ũkũhota na mũno mũno ririkana mũciari waku onakorwo ndũkũhota kũmwĩta mũrĩmo reke mũciari ũcio kĩoro gĩake andũ mathi kũu tondũ Ngai no agatũma andũ kũu mũthenya ũmwe kwanyu matigaconokage maigue mwarĩ wa ng'ania maigua kĩmwana kĩa ng'ania kĩa Amerika Atĩ USA. matigaconokage. Ĩĩ, kinya mbica ugage atĩ ndĩkahũrwo nyũmba ĩyo atĩ andũ arata aku a Amerika matigakuone. Ĩĩ. Nĩ ũru. Yes, Nĩ na andũ save na wĩke o ũguo ndĩrera athuri na atumia Wĩbangabange. wĩbangabange Tũindo fulani Yes. ũguo hana harĩa. Ĩni. Wow. Yeah. Ani Thu arauga watching and following up kuma kũrĩa mwena wa Thika na mũtungatĩri ũngĩ ũgwĩtwo ti Pastor Ben wa Mĩgate kuma kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church agakiuga onake Dandora Phase 2 mekuo mũno. Kĩnyanjui bita maũndũ macio tigana namo arauga atĩ kana tũconnect tũthiĩ USA. Wa mbere mwambe mũtige ũgũta twambe tũkũmithie ngoma ya ũgũta tondũ wa mbere kũrĩa nakuo gũtigĩkomagwo. Kũrĩa gũtikomagwo. Kũu wathiĩ Gũkũ nĩ kwega nĩ tũrakoma ũtukũ. Ĩĩ. Kũrĩa atĩ maikaraga ũguo Kũrĩa wahota gũcokia ndege ĩrĩa ĩ stage koguo nĩ wega wambe ũkũme roho wothe ũrĩa ũgũkũ tene tene rĩu wona waũhota ũcoke rĩu ũke no twambie rĩu kũmenya maũndũ macio ma gũthiĩ na nja wa bũrũri kũrĩa otherwise gũtikomagwo. Mũndũ aumaga wa Uber nĩ hena mũndũ ũnjĩraga aumaga wa Uber agathiĩ wa gũthambia andũ. Hĩni. Haiya ndĩrakwĩra atĩ na mami kinya aretĩrwo mawĩra matahana kũu. Mamu No wanyu? mami witũ nĩ aretĩĩa ena kamwĩtĩo keho, ena kamwĩtĩo keho ĩ. No rĩu ndagakĩnjigue nginya tũkauga narĩ korwo hihi no mũndũ mũnini wagĩthira. Agĩthũkũma thũkũma My kidogo. sister aratwĩra atĩ etĩirwo mawĩra ta 20, no rĩu rĩ nĩ ena kamaringo tondũ rĩu kũrĩa athiĩte Rĩu nyingĩ ũcio rĩ, nĩ mbũ ona na tiga kũrĩa toguo. arĩa atigĩte Kenya Yes, nĩ nĩ arona arona gũtikĩaga rĩu cukari. akauga atĩrĩrĩ, "Ah, Eh? ona no njoke Kenya Mũtikũnjũraga. ndiabangĩte wega." Ĩ, maũndũ maya tũtiararĩtie haha Rĩu ũũ. marĩ rĩu ngauga Ngai mwathani ndarĩ korwo nĩ mũndũ mũnini wathiĩte At wĩra least. ũrarĩhwo wega wena nĩ tũmawĩra twega. Ĩ. Koguo rĩu we wamba wanina ũhoro wa ũthayo rĩ, twoka haha tũthiĩ kĩrĩma-inĩ, Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ. Ĩni. Ahota gũtema wonekanĩrwo kanya. Rĩu nguonaga atĩrĩrĩ, twambe tuoye mburĩki kidogo nĩgetha tũrũge ithaa rĩa thinacara, tũgĩcoka rĩ tũingĩre ũhoro wa Isaka, Ĩ, sawa. tũmũmũrĩke kidogo. Ĩtiguo? Nĩguo. Haya, rĩu nakuo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, kĩhumo nĩ gĩa gũtherema ningĩtwo NK, na ngwĩre nĩ kwagĩrĩte biũ kuona atĩ rĩu andũ nĩ ndona nĩ mambia gũcoka raini-inĩ. Angĩkorwo nĩ mwambia kuona maono ma gũthiĩ na nja wa bũrũri, nĩ kuona rĩu nĩ ndona rĩu roho wa toro nĩ wambia kũmwaũka ũhoro wa kwenda ũhoro wa Vision ĩyo rĩu nĩyo tũrauga vision, ũgakorwo na vision 2030, ndũkende kũmenya kana ĩgakinya 2030 tondũ no ĩkinye ona tene. Nake ngoma akũhunjia akorwo atĩ wakorwo wĩ mũthiu kũu. Kũu. Thĩna nĩ ũkaũrĩa. Aca, tũtirathiĩ. Thĩna nĩ ũkaũrĩa ũkaũcama Tũtirathiĩ biũ. ũguo na ihenya. Ĩ. Ngai arakĩhonia kinya mĩrimũ ĩno ĩreĩta cancer na ma pressure na Yes, thĩna ũkaũcama biũ, koguo nĩ wega wĩke ũndũ mwega. Ũrathiĩ kũ kwanza ũcio ũrenda gũthiĩ ndathiaga na ihenya, mũndũ wendaga kwĩyũraga ndakuaga. Nĩ wega ũthũkũme mwana witũ nĩgetha mũthenya ũcio wĩkinya cio wa 2030. Kaĩ kũrĩa kwa baba kũrendwo igũta kũrĩa kũrendwo andũ rwĩmbo rũtheri. Ndũraigua kũu nakuo thĩna wa kũu nakuo atĩ ithuĩ twakorwo tũhanaine tũkainamaga tũkĩinamũkaga nĩ ũkahota we. Na wakomire ũrĩ ũthĩ. Ĩ, koguo ũgakorwo we tachangamuka tene tene, na no igua kũndũ kũrĩa ũmenye rĩngĩ tũgakorwo tũgĩ take walk tũkĩhunjagia kũu tũkĩaranagĩria kiugo kĩa mwathani. Rĩu nake no ũhoro ũcio ndĩrenda mũndũ kĩgũta ũrenda andũ thakame ĩrahiũka kũhiũka. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, thiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩ at NK Njiri thĩinĩ wa social media ciakwa ciothe, kana ũgĩcera ha Madam Jacinta either akaunti-inĩ yake ya Madam Jacinta kana kũrĩa gwake Muo Prosec Engineering, na nyingĩ at Mũthingi TV, na tũkĩrĩ live. No wĩkie ndũmĩrĩri yaku hau ũguo tũmĩamũkĩre, kana ũhũthĩre namba yakwa ya WhatsApp arĩyo 0706 847247, na nĩgetha tũkĩanĩrie tũgũcokereria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu oro rĩu. Aya, nĩ twacokereria na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ona gũkĩrathimĩrwo na gũthoma maingĩ. Koguo nawe thiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtigĩrĩra atĩ nĩwathikĩrĩria ndũmĩrĩri ciaku ciothe, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria wega na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Twĩna Madam Jacinta kuma kwa Kemuma Prosec Engineering. Nĩ twacokereria. Yeah. Ĩĩ. Nĩ twacokereria. Na tũrauga atĩrĩrĩ, Zekaria 4:10, although ngwenda ũhingũre Psalms 133. O Psalms. 133. Tũmĩrore Psalms 1. Ĩyo nĩyo ngwenda tũthome, no Zekaria nĩ ngwaria ũhoro wayo. Psalms 133 verse 1 to Psalms nĩ thaburi 3. 120. No ũkĩhingũra njaragia ũhoro wa Zekaria 4:10. Ndĩrera athuri, do not despise a 123? humble beginning. 133. Oh. Do not despise a humble beginning. Ndũkanyarare kĩambĩrĩria kĩnini. Yes. Hau nĩho niĩ korwo ona athuri manyite maũndũ macio tũraria, no macoke maigue kiugo kĩa Ngai gĩ Zekaria. Ndiũĩ kana nĩ ũkũhingũrĩte hau na Gĩkũyũ. Zakaria 4 10. 10. Tondũ rĩ, arĩa maihũire ngoro mũthĩ ũrĩa wĩra ũyũ warĩ mũnini, nĩmagĩcanjamũka ngoro mũno, kahiga karĩa gagĩtũma ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Nĩ kau kweri? Tiga nĩho. No rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthome Ndaigua ĩraria ũhoro wa Zerubabeli. Harĩ na kĩambĩrĩria, harĩ na kaũndũ ka ũndũ mũnini. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte do not despise a humble beginning. Atĩ kĩambĩrĩria gĩaku ona gĩaku ndera mũthuri ũyũ, ndũgakinyarare. Hau ũrambĩrĩria kaũndũ kau nĩko ndĩrenda andũ manyite. Hau ũrambĩrĩria na kaũndũ kau kanini, kabiacara kau kanini, kĩambĩrĩria kĩu, do not despise a humble beginning. Hau hanini, hau hakunderete ũguo. Ta rĩu ithuĩ Kĩmuma twambĩrĩirie na gatuka karĩ kanini mũno kaiganaga kĩoro, gatiĩngĩiganĩire andũ ana. O hau no tũtiakanyararire, nĩ twakendire na tũkĩhoya Ngai mũno atũhe mĩaramano. Koguo rĩ, kĩambĩrĩria gĩaku ona kĩngĩkundera we mũthuri ũyũ, kana wambĩrĩrie na wĩra wa mũjengo, kana wambĩrĩrie na wĩra wa kwendia mbembe, kana wambĩrĩrie na wĩra wa turori, kana wambĩrĩrie na wĩra wa kĩbanda, kana wambĩrĩrie na katuka kau kanini, kĩambĩrĩria kĩu ndũgakĩnyarare, kĩna Ngai mũnene ũgũtũma ihinda rĩa kinya gĩtuthũke ta gĩthuki ũrĩa gĩtuthũkaga. Koguo ndĩromĩrĩria arũme aya matarenda kũruta tũmawĩra tũu tũnini, tũmawĩra tũu tũnini tũu nĩtuo tũgũthiĩ. Ngai witũ atwoyaga from one step to another, from one glory to the other. Yes. Akuoyaga step ĩmwe agagũtwara step ĩyo ĩngĩ. No rĩu andũ marenda Ngai ambie na kũrĩa igũrũ. Ngai andũ marenda Ngai atwambĩrĩrie na mũtĩ kũrĩa mahuti-inĩ. No Ngai arenda wambie haha mũtĩ gĩtina. Yes. Yes, kĩambĩrĩria kĩu kĩnini gĩthiĩ gĩciaranĩte, nĩgetha wakinya kũrĩa igũrũ ũkaugaga ũyũ ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai. Na rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩheo ũgoci. Niĩ rĩu niĩ harĩa twambĩrĩirie na harĩa nginyĩte, niĩ ndirĩ handũ ingiuga atĩ nĩ maũthĩ makwa, ndirĩ handũ ingiuga nĩ maũgĩ makwa, kana nĩ hinya, nĩ ũhinya wakwa. Njugaga ũyũ nĩ hinya gũkũ, gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Kinya gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũthomete gũkũ gwa Kĩmuma, tugaga ũyũ nĩ ũgĩ ũrekereirio nĩ Ngai. Nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩhithe na kĩahithĩtwo na njĩra nene mũno, tondũ twambĩrĩirie na soda na maĩ na indo icio wonaga andũ mambagĩrĩria kĩambĩrĩria gĩkunderu mũno. No kumbe Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria-inĩ kĩu ehithĩte thĩinĩ wakĩo kinya mũthenya ũmwe ũgĩkĩa akiumũkana. Kinya akĩndathimĩra gatuka-inĩ kau kaiganaga kĩoro, kinya ngaregagĩra hau. Ngaregagĩra, ta imagine ndendagĩria kwanza rĩu kwakoragwo kũrĩ ũndũ wa bani, andũ maroka indo cia rũgiri na marenda indo nyingĩ mũno, nake ũyũ aroka wa soda na wa credit. No ndiraigua gũtiga. Ngenderia ũyũ wa credit ihenya maĩ, ngĩmwĩkagĩra oya maĩ na kĩ, ngacoka rĩu nga concentrate na ũyũ wa credit ningĩ agoka. No niĩ roho wa Ngai tondũ nĩanjaragĩria akanjĩra uma haha ũthiĩ, rĩu nyũmba ĩrĩa tũkoragwo 204 nĩ ndaregeire hau. Nake Ngai Ahũthĩrire njĩra nditũ ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, handũ haha hatiakĩtwo wega, tũhake wega. Rĩu koguo kĩũndũ gĩgĩũka thĩinĩ wakwa, tondũ rĩu nomenya tũkĩoya nduka ĩyo no kĩmetha gĩa kĩnyamũ gĩkĩ gĩkaunta kĩrĩa o kĩu nomo. Rĩu rĩ gũgĩũka rĩciria thĩinĩ wakwa twake handũ hau he wega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathamĩirie ĩyo twamĩtaga thito ĩyo 204, hĩndĩ ĩrĩa twathamĩirie customer aitũ magĩtwĩra ithuĩ ndũgatũcokie gatuka-inĩ karĩa kanini rĩngĩ. Na ningĩ moria mwĩna ma nĩ mũrĩũkaga kana angĩ matirĩcokagĩra stairs-inĩ, makĩnjĩra reke ngĩkwĩre tũrĩũkaga na mũrurumo mũnene mũno. Na ningĩ ngĩgĩtĩkia. Rĩu hau nĩho ndamenye, ndiamenyaga nĩ Ngai ũraruta wĩra wa gũtũgarũrania. Rĩu hau later on nĩrĩo ndarealizire ĩ kumbe nĩ Ngai wonire ndĩna ũrimũ akĩhũthĩra kĩũndũ kĩu nĩgetha kũiga handũ hamwe. Rĩu koguo rĩ kĩambĩrĩria kĩu kĩnini gĩtikahũthio. Kawĩra kau karoneka wĩigĩte mũgate haha, wĩigĩte ũguo, save ũiyũrie nduka ĩyo, concentrate na gatuka kau, concentrate na kĩbanda kĩu, na kĩu no kĩo ũrĩigua nĩ wambĩrĩria kũrehe mĩrigo yaku hingũrage mabĩrũ. Yes. Wow. Kinya cia mabĩrũ maumĩte o kũu ibanda-inĩ icio. Magoka hau. Ĩĩ, mokĩte. Yes. He. Na mbarikiwe. Amen. Yes, na kĩndũ kĩngĩ, Psalms 133. Psalms 133 verse 1 2 3. Psalms 133. Haya, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikaragia ona o maigua-inĩ. Ĩ kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa? Nĩ Psalms 133 1 to 3 ĩrauga ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe, mũthuri na mũtumia na ciana, nĩ ũhoro mwega atĩa. Nĩguo roho wa Ngai arauga nĩ ũhoro mwega atĩa mbere ya Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ ya mũthuri na mũtumia na ciana ciake gũikaraga maiguaine. Communication in the house. Atĩ no ta maguta mathaka me mũtwe. Atĩ no ta maguta, nĩ ũrakĩona maguta ũrĩa maitakagĩrĩra mũtwe. Yes. Makĩnyũrũrũka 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 nginya nderu-inĩ, ona nderu ya Harũni. Atĩ nĩ ta maguta makĩnyũrũrũka mũtwe ũguo, wĩitĩrĩrie maguta ũguo magoka manyũrũrũkĩte kinya nderu-inĩ cia Harũni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ. Atĩ ũndũ ũcio, yani ũiguano ũcio ũkoragwo mũciĩ, Ngai arawonania na kĩũndũ kĩu, ona yani arageria gũtũrehe gũtuonia nĩ gĩkeno kĩnene atĩa gĩkoragwo kĩ mbere yake. Yes. Yes. Atĩ magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake, nĩ nginya ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa Thiĩ na mbere. Rĩrĩa rĩgũagĩra kĩrĩ irĩma cia Zayuni, amu nokuo Jehova aathanĩire kĩrathimo. Atĩ kũu mũciĩ ũcio wĩna thayũ, na nĩkĩo ndĩraugire andũ marehe mazungumuzo, marehe communication thĩinĩ wa mũciĩ. Athuri, cokiai mũtumia ũcio weyetheire, tondũ nĩwe weyetheire rĩ, wonire ũthaka ũkĩona ũngatha thĩinĩ wa mũtumia ũcio rĩ, cokia mazungumuzo gwaku mũciĩ. Ngai arauga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa gĩkeno, atĩ na kũu nĩkuo Ngai athaga irathimo. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩheanĩtwo condition, no nginya gũkorwo kwĩna ũiguano. Kĩrathimo gĩathagwo nĩ Ngai Nakĩo mũciĩ kĩrathimo- ũrĩa Yes. wĩna ũiguano. Nakĩo kĩrathimo kĩu rĩ nĩ muoyo wa tene na tene. Amen. Na tũgĩgakinyĩra muoyo ũcio wa tene na tene rĩ, irathimo icio ingĩ ciothe rĩ ciathagĩrĩrio cigati gwathwo gũkomandwo. Yes. Ngai athaga kĩrathimo mũciĩ ũcio. Amen. Yes. Wow. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa kwĩ Isaac. Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 26. 26 12. Yeah. Tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Isaac tũraria nĩ rĩrĩ, nĩ kiugo determination, that drive. Arũme meherie guaya, marute guaya, potential ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wao nĩ Ngai, mambĩrĩrie kĩheo kĩu. Kĩheo to gĩa kũina kana gĩa kũhunjia, nĩ iheo nyingĩ. Ona gũgĩtuĩka andũ a media marehaga andũ arĩa mahunjagia na arĩa mainaga, no niĩ rĩ njugaga iheo nĩ nyingĩ. Kũrĩ iheo cia biacara, kwĩ iheo cia kũrutana, we wĩ mwarimũ, iheo nĩ nyingĩ. Nginyagia Priscilla wa Imani. Na andũ othe rĩ tũtingĩtuĩka ini. Kĩu nĩ kĩonete. Na andũ othe nĩ ndĩkĩonete. Oh, ĩĩ. Kĩu no kĩheo, na nĩ ũrona ũrĩa kĩrakĩmũkĩririe. Wega biũ. Kĩu no kĩheo. Koguo andũ othe rĩ, tũtingĩtuĩka ini na tũtingĩtuĩka ahunjia. Kwĩna iheo, potential. We nĩwe ũramenya nĩkĩ kĩu wekĩrirwo thĩinĩ waku, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie Ngai arĩ kuo. Kuna kitu. Amen. Ona rĩũmbĩrwo, mũini wa rwĩmbo arainire atĩ Ngai ũrĩa waragĩria mahĩndĩ maya makwa ũkĩmomba, reke nduĩke kĩndũ kĩu. Amen. Yes. Wow. Tũthire kũrĩ Kĩambĩrĩria. Tũraria ũhoro wa Isaac. Isaac nĩ arĩ na determination, nĩ arĩ na that drive, hinya wa gwĩikia mbere kinya atĩ kũrĩ na ng'aragu. Isaac ahandire kũrĩ na ng'aragu na riũa rĩakanĩte mũthenya barigici, mĩthenya mĩingĩ kũrĩ na ukame, na agethire 100 fold nĩ ũndũ wa kiugo gĩa kwĩhe hinya, confidence ĩrĩa etĩkĩtie Ngai wake, na confidence ĩrĩa arĩ nayo, na kwĩ motivate kũrĩa motivataga nakuo, na drive ĩrĩa arĩ nayo. Isaac arĩ na drive ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida. Ta rĩu tathoma. Aya, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26 mũraini wa 12: Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100, maita 100 ma iria ahandĩte, nake Jehova akĩmũrathima. Nake mũndũ ũcio No menye rĩu akĩhanda kũu rĩ, akĩhanda kũu na nĩ kũndũ kwa Afilisti rĩ, kwarĩ na ng'aragu nene mũno. Ng'aragu rĩu, kwarĩ gũkauku. Rĩu ndũngĩmenya, rĩu mũndũrũme nĩho ũraheo homework, wĩyũrie atĩ nĩgetha Isaac agethe maita 100 rĩ, nĩ mbinu ĩrĩkũ ahũthĩrire, tondũ kũrĩ ũrĩa ahũthĩrire. Yes, na akĩgetha irio kũrĩ na riũa ũguo. Rĩu tũtiũĩ kana nĩ ithima athiaga, hihi nĩ kwenjenjete ithima, athiaga akahũraga o maĩ o hwainĩ o ũtukũ, akahũra mbembe ciake. Ndanona ũguo. Andũ arĩa arĩmi makoragwo na ithima menjete, wells, kana mademu, mathiaga makahũra maĩ macio. Kana inyuĩ mũrauga Januari kwĩna riũa, mĩgũnda yao no nginya ĩkũgethwo. Rĩu rĩ, no nginya wĩcũranie atĩrĩrĩ, Isaac nĩgetha kwĩna ng'aragu na riũa rĩakanĩte ũguo rĩ, koguo Isaac ndarĩ kĩgũta, ndarĩ mũndũ wa kũrikĩria atĩ kuga ndĩrarikĩria kinya thaa 5 njohi ĩrikĩre. Arĩ mũndũ wahiũragia meciria, akamenya rĩrĩ nĩ riũa rĩakanĩte na niĩ nĩ ndĩrenda kũgetha. Ngwĩka atĩa? Ngwenja gĩthima, na gĩthima gĩkĩ njoke hũre maĩ makwa. Irio ciakwa ndĩcihũraga thaa 11, cikarara cikĩnyua maĩ. Koguo riũa rĩakana mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mbembe yakwa ndĩkũma. Koguo no nginya mũndũrũme atuĩke creative. Yes. Wow. Haya, atĩ tuma mũraini wa kĩ? Tũrathiĩ 13. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra, agĩthiĩ o gũkĩrĩrĩria gũtũgĩra. Mũndũ ũcio agĩtũgĩra. He became rich and wealth, kinya andũ makĩambĩrĩria kũmũiguĩra wĩiru. Tathiĩ na mbere. O agĩkĩrĩria gũtũgĩra, o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. 14. Nake akĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na Arũme, ng'ombe. ũmenye nĩ akũrĩma. Arũme mena mĩgũnda mĩnene mũno, mĩgũnda ĩngiuma irio, no marege irio gũkũ Nairobi. Na mĩgũnda ĩyo no mathi mahande, mahande mbembe na mboco, mahande indo, kana marĩithie ng'ombe cia ngirĩndi, angĩ marĩithie mbũri. Mbũri ndĩronire hĩndĩ ndekaga ũthoni, twagũraga mbũri ngiri hakuhĩ 10. Ta njĩra ũrĩithĩtie tũbũri twaku tũtano kana 10, ndwona capital ya biacara. Nĩwahomoka, nĩwahomoka. Ona ũrĩithie mbũri ciaku 20, ona ũkwendaga gwaka kwaku gĩcagi rĩ, no ũkwambĩrĩria na ũrĩithi. Yes. Wow. Ah, agĩkĩgĩa nake agĩkĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na akĩgĩa na mũciĩ mũnene, nao Afilisti magĩkĩmũiguĩra Atĩ ũiru. agĩa na mbũri na ng'ombe rĩ, na indo cia thakame rĩ, Afilisti makĩambĩrĩria gwĩcia. Afilisti nĩ matonyagwo nĩ roho wa ũiru mũno. Afilisti makĩambĩrĩria kũmũiguĩra ũiru na makiuga mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria rĩu gũtuĩka powerful, na nĩ akwambĩrĩria gũtwatha. Thiĩ na mbere. We na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete. Wũiru ũyũ wa crop up kana wũiru ũyũ waingĩha rĩ, Afilisti ithima iria ciothe cienjetwo nĩ ithe wa Isaac, ithe wa Isaac arĩ Ibrahimu, ithima iria ciothe cienjetwo nĩ Ibrahimu rĩ, Afilisti na wũiru wao rĩ, koguo nĩ mamenyire ithima ici nĩcio ciratũma kinya mĩgũnda yake agethe kĩrĩa 100 fold. Makĩmenya rĩu ũyũ nĩgetha tũmũnyarire na tũmũtũme atuĩke powerless, no tũthikire ithima ici ciothe. No ona ciathikwo, Isaac arĩ determined. Yes. Yes. Haya, ĩgakiuga atĩrĩrĩ, Magĩthika ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Ĩĩ, atĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo, magĩcihũria tĩri. Ta imagine mawĩiru, wĩiru ma nĩ mũru ĩ. Ĩĩ, 16. Nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame. Rĩu ũmenye mamũthikĩra ithima na nĩ mamũingata. Ĩĩ, ũkĩra ũthame ũtũthengere, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Rĩu mamũingata nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo, na nĩ agĩte na hinya. Yes. No Isaac ona ingatwo, no athiaga akĩenjaga ithima. Yes. Nake Isaka agĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kũu. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo, nĩ gũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikire. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Rĩu athire agĩthikũragia ithima icio. Ĩĩ. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka. Rĩu nona arĩithi a Isaka nĩ menja gĩthima, nao arĩa arĩithi a Filisti kũu makĩgĩa ngarari, makiuga gĩthima kĩu nĩ kĩao. Ĩĩ. Haya, tũkinyĩte kũ? Makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nĩwona rĩu arĩa a Gerari makiuga maĩ mao nĩ maĩ maya nĩ mao. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ ma Nĩ marĩa ngarari. Nĩ ũndũ nĩmo nĩmogitanĩire nake. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ ta kũrũa kĩndũ ta kĩu. Magĩkuoro. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ. Nĩwona rĩu andũ aya roho ũrĩa marĩ naguo, matiakuaga ngoro. Yes. They were determined. Gĩkĩ kĩerwo gĩthima kĩu kĩa ngarari gĩetwo Esek. Kĩagĩa gĩthima kĩa ngarari, matiakuire ngoro, makĩeherera andũ acio, magĩthiĩ makĩenja kĩngĩ. Aya, ningĩ koguo mũndũrũme ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ti wa gũkua ngoro, mũndũrũme ti wa gũkua ngoro, mũndũrũme nĩ wa kwĩikia mbere, mũndũrũme nĩ wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo drive kana determination. Wĩra ũyũ wathũka, wagwa wokĩra rĩngĩ. Wagerania na ũcio wĩra, wagerania wagerania wagerania, kana wagwa ũgokĩra rĩngĩ, ũkaiga rĩu wĩra ũrĩa ũngĩ, ũgathiĩ ũgeranĩtie na maũndũ, ũgeranie na maũndũ. Kwĩ handũ Isaac akwenja gĩthima na gĩtigũthikwo. Ya, thiĩ na mbere. Aya, ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu nakĩo magĩgĩkaranĩrĩria. Gĩkĩambĩrĩria rĩu ngarari ningĩ. Menja kĩngĩ kĩambia ngarari. Ta njĩra ko Isaac arĩ wa gũkua ngoro, nĩ angĩenjete ithima icio ciothe. No kũmagũtha banga. Nake agĩgĩtuo Sitina. Kĩu nakĩo gĩgĩta Sitina. Kĩu gĩetirwo, kĩrĩa kĩa mbere gĩetirwo Ezek, nakĩo gĩkĩ gĩetwo Sitina. Yes. Yeah. Agĩgĩthama. Nakĩo nĩkĩaumĩra ngarari. Yes. Rĩu agĩthama rĩngĩ. Kũu mbara ĩgĩkĩra. Rĩu yakĩra ningĩ agĩgĩka atĩrĩrĩ. Koguo tũtiagĩrĩirwo kinya ithuĩ atumia, tũtiagĩrĩirwo gũkua ngoro atĩ tondũ mũthuri waku nĩ aranyua thigara, nĩ aranyua bangi, ararogotwo hau mũrango-inĩ, ararogotwo mũtaro. Hoya ũhoe ũndũ ũtagũkua ngoro, hoya ũtagũtigithũkĩria kinya mũthuri ũyũ agarũrũke. Biacara ona wona ĩkĩinaina ũguo, mĩhoere Maybe nĩ mũndũ ũkire aiga indo njũru hau nja wa biacara. Mĩhoere kũinaina nĩ kũinaina no ndĩkũgwa. Mĩhoere kinya ĩrũgame. Yes, kinya andũ arĩa mahingũrĩte mabiacara. Ona ithuĩ twageretie tũmawĩra tũingĩ mũno tũkĩhingaga kinya hĩndĩ ĩrĩa twakinyire gĩthima gĩtagwo Rehoboth. We haya. 21. Twakinya handũ athamire egũthiĩ mwanake ũyũ witũ. Haya, agĩgĩthama kũu. Nĩ 22. Ĩĩ, 22. Agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ. Agĩthama kũu nĩ ũndũ wa ngarari. Agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ. Na kĩu na kĩu matigana gũkararanĩria. Nona gĩthima gĩa gatatũ. Kĩu gĩtarĩ mbara. Enja gĩthima gĩa gatatũ gĩtigana. Koguo kwĩ handũ Ngai akinyagia ngoma mũico. Yes. Ngoma cia gũgũthirĩkia, kwĩ handũ Ngai agacikinyia mũico. Ngoma iria ciũkaga cigũcokie na thutha, kwĩ handũ Ngai agagũkinyia cia kuona ciuge ah ũcio Jacinta nĩ twaremanwo nake. Reke twĩcokere ngoma cicoke na cihotwo nĩ Ngai. Yes. Kwĩ handũ ũgeragia ũguo Ngai mũndũrũme ageragia ũguo akageria ũguo, ũgathiĩ ũguo kurumĩte hinya wa Ngai ũgoka ũkũmbũrĩte ta wĩna mathagu, ũgagũikia mbere. Yes. Yes. He Thoma. Tondũ kĩu matigana nake agĩgĩtua Rehobothu. Rĩu kĩu gĩtagĩire ngarari, agĩgĩtua Rehobothu. Yes. Rĩu koguo ndĩrauga athuri, mũndũ erutanĩrie, mũndũ atuĩke determined, mũndũ eĩkĩre hinya, e-motivate, ũtuĩke creative. Atĩ nĩgetha Isaac nĩgetha arĩme kũu rĩ, na kwĩragwo kwarĩ na ng'aragu nene rĩ, no nginya angĩakorwo nĩ ahiũrĩtie hakiri mũno. Na angĩkorwo akorwo nĩ arĩ curious, andũ arĩa mararĩma makagetha rĩ, mekaga atĩa? Koguo no nginya angĩamenyire andũ aya rĩ, marathi makenja ithima. Ithima cienjwo rĩ, maĩ mauma rĩ, andũ ake, andũ rĩ, marathi magaitĩrĩria mbembe ciao kana mĩmea yao maĩ macio ũtukũ. Koguo mũmea ũrĩa ũkanyua maĩ ũtukũ nĩgetha ndũgatorio nĩ riũa rĩrĩa rĩrĩ mũthenya. Na nĩkĩahotire kũgetha 100 fold. Yes. Tathiĩ na mbere. Koguo athuri kwĩ handũ tũgũkinya tũkinye Rehobothu. Kwĩ handũ tũgũkinya tũkinye Rehobothu. Yes. Yeah. Nake agĩgĩtua Rehobothu akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩatuoneire ũikaro mwariĩ, na nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Nĩtũkũhambĩra, yes, bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Beersheba. Nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ ũtukũ oro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu. Koguo kwĩ handũ Ngai agagũkinyia akumĩrĩre. Yes. Na gũkumĩrĩra agũkumĩrĩra na njĩra cia magegania na irathimo. Hihi we ũtũraga wethaga mbia cia kũruta wĩra, Ngai agũteithie ũgĩ ũrĩa ũgwĩka. Akorwo nĩ keya wagũrire, we keya gaka wagũrire 100,000, wone ũkirakirĩte ũguo mĩaka 3 nĩgakinyia mirioni, nĩgakinyia mirioni 2. Mbia iria wethaga cia gwaka kana cia kũiga biacara rĩ, ciumĩre hau, kana ũthiĩ woe rũni ũrĩhũthĩre wega, wambie wĩra, wĩra ũcio Ngai oke akumĩrĩre aũthegeie. Wow. Atĩ nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio, akiuga atĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, ndũkanetigĩre, amu nĩngũikara o hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, na ngũthengerie mbeũ, na ngũthe na ngũthengerie mbeũ ngũthegerie. Oh, ngũthege na ngũthegerie mbeũ. Atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, atĩ Ngai agũkũ akĩmumĩrĩra akĩmwĩra ndũgetigĩre, nĩ niĩ Ngai waku, nĩ niĩ ngũgũthegeria mbeũ yaku, ũkorwo na descendant aingĩ. Nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa. Maũndũ maya mothe Ngai aramwĩka nĩ ũndũ wa ithe wao, covenant ĩrĩa arĩkanĩire na ithe. Tũthiĩ na mbere, 25. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau, agĩthaitha Jehova. Rĩu andũ a tene maririo nĩ Ngai makaga kĩgongona. Na ithuĩ tũthiaga rĩu tũkaruta kĩgongona, warathimwo nĩ Ngai rĩ ũkaruta kĩgongona kanitha-inĩ. Agĩthaitha Jehova akĩmũgwetaga rĩtwa, akĩamba hema yake kũu, Na nĩkuo ndungata cia Isaka cio ciacokire kwenja gĩthima. Kwenja gĩthima. Hĩndĩ o ĩyo rĩ, Abimeleku agĩthiĩ na ũmenye kũrĩ we. Abimeleku nĩwe wamũingatire. Harĩa igũrũ nĩwe mũingatire. Ndagĩũkire. Na amwĩra atĩ nĩ watuĩka powerful koguo ume gũkũ gwitũ. Rĩu ndagĩũkire gũkũ nakuo. Reke tuone. Nake rĩ, hĩndĩ ĩyo o ĩyo rĩ, Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we oimĩte Gerari mena mũratawe Ahuzathu. Ahuza. Oh. Ahuzathu. Na ũngĩretwo Fikoru kana nĩ naku, Nĩguo. mũnene wa ita ciake. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ, mũgũka kũrĩ niĩ nĩkĩ, kuona atĩ nĩ mũthũire na mũkĩnyingata kwanyu? Nao makiuga atĩrĩ, nĩ kuona tuonire hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe. Nĩ mekũmenya. Nĩ waigua arĩa nĩo mamũingatire harĩa, amwĩra nĩ ũtuĩkĩte powerful, ũrĩa ũkũmwĩraga nĩ ũtuĩkĩte powerful, atĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩrĩa, nĩ arĩithia ng'ombe, nĩ arĩithia mahiũ maingĩ, nĩ arĩithia mbũri, nĩ arĩithia ng'ombe na cikĩingĩha, na Ngai agĩtongia Isaac, agĩmũtongia biũ, kinya Abimeleku akĩona Isaac na Afilisti makĩona Isaac nĩ agũtuĩka powerful na nĩ akwambĩrĩria kũmatha, kana hihi makĩona nĩ agũmatunya kinya mĩgũnda yao, makĩmũingata. No thutha wa Ngai gũthiĩ amũthegetie akĩenjaga ithima, kinya agĩkinya gĩthima kĩrĩa gĩetirwo Rehobothu, Abimeleku akĩrehe thũ ciaku iria ciakũnyũrũragia, ciagũthekagĩrĩra, no cigoka gũkwĩnyihĩria na ciũke cihoe ũteithio harĩ we. Yes. Thiĩ na mbere. Haya, atĩ kĩtombi haha nĩ kuona tuonire hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe. Atĩ mona hatarĩ na nganja Jehova arĩ hamwe na Isaac. Tũgĩkiuga atĩrĩ, nĩ tũkĩgĩe na mwegeko. Mwegeko. Agreement. Wĩtagwo mwegeko. Nĩ akĩgĩa agagĩcokia kana nĩ rĩtwa rĩrĩ gũtirĩ rĩrĩ mwegeko kana nĩ ndĩrathoma. Mwĩgeko. Mwĩgeko. Kaĩ magekĩte gathũrũ mũndũ. Nĩ tũgĩe na mwĩgeko, nĩ tũgĩe na agreement. Nĩ hakĩgĩe na mwĩgeko. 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 Harĩ ithuĩ nawe, tũkiuge tũkĩgĩe na kĩrĩkanĩro nawe. Yes, agreement. Atĩ ndũrĩ ũũru ũgatwĩka o ta ũrĩa. Waigua rĩu ũrĩa maramũthaitha na magerana mekĩranĩre na Gĩkũyũ yetagwo ngirimiti, mekĩranĩre agreement. O ta ũrĩa na ithuĩ tũtakakũhutĩria na Tũtagakũhutia. O ta ũrĩa na ona o ta ũrĩa ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire tiga o wega. Rĩu nginya nĩ macenjia maũru, ningĩ matuĩka mawega. Mawega. At that you do us no harm, just as we did not harm you, but always treated you well and sent you away peacefully. Mamũingatire ũguo peacefully, matiamũhũrire. Tũkĩreke ũthiĩ ona thayũ. Na rĩu nĩ ũgĩkĩmakĩria na na makĩnyua. Rĩu Isaac akĩmathondekera feast nene mũno, makĩrĩanĩra na makĩgĩa kĩrĩko. Yeah. Rĩu kwoguo rĩ, tũkwaragia ũhoro wa Isaac, tũkwaragia kiugo kĩu gĩothe rĩ, nĩ determination, tondũ arũme nĩ marakinya handũ magakua ngoro. Nĩ arũme aingĩ marakua ngoro, magerio ũũ ũkaharagana, magerio ũũ ũgathũka, magerio ũũ ũgathũka, makona makome. Aingĩ ona makomaga nyũmba thaa 8 yothe, ũkona mũthuri ũcio arĩ ũkĩra thinacara agĩthiĩ harĩa atĩ macemanĩrio ma arũme, tondũ nĩ makuire ngoro. No rĩu ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, athuri nĩ matige gũkua ngoro, nĩ magĩe na hinya ũcio warĩ na Isaac. Isaac na Gĩkũyũ tũmĩtaga atĩa? Isaka. Nĩ magĩe na hinya ũcio warĩ na Isaka. Determination, kĩ drive kĩu atĩ ona gĩthima, ona ithima, tondũ nĩ ithima nyingĩ cia ithe wao ciathikirwo nĩ Afilisti, ona ndamatumire ũthiũ tondũ no moka mamũinamĩrĩra hau mamũtĩ mauga nĩ monete Ngai wake. Ũgĩe na kĩũndũ kĩu gĩa kwĩikia mbere atĩ ona gĩathikwo gĩkĩ gĩthima no ngwenja kĩngĩ, ona biacara ĩno yagwa no ngũige ĩngĩ, no ngwambĩrĩrie ĩngĩ, no ngũmĩhũra njeki, no ngũmĩongerera mbeca, mũciĩ ũyũ wakwa ngũtwarana naguo kinya ndagĩka ya mũico. Koguo athuri magĩe na kwĩ he hinya, me motivate, na magĩe na hinya ũcio wa gũtuĩka determined, na hinya ũcio wa kwĩ drive na mbere matagũcoka na thutha, na matuĩke creative. Yes, na athuri moya marũni nĩ matige kũroria marũni mao raha-inĩ, atĩ ũgathi na nĩ rũni tuge rwa mirioni, ũgathiĩ ũkeheria 100,000 raha na Slay Queen. So bad. Slay Queen ndĩramenya mĩbango yaku ĩrĩa ũbangĩte. Rũni rũrũ ruma rwa kũiga biacara, rũni rũrũ ruma rwa gwaka nyũmba, rũni rũrũ ruma rwa gũteithia mũciĩ waku, rwa gũthomithia ciana. Ũkaririkanaga ciana ciakwa ciarĩ njũgĩ, nĩ cingĩakinyire university, no nĩ ndamenya harĩa ndagwĩrĩire mathabu. Ndathiaga ngakinya na rũni ũguo, kĩrabu ngakinya ithandũkũ igima, na rĩu tondũ ndũrĩ mbia ndũthiaga kũnyua, ũthiaga kũnyua kanuthu. Koguo rĩ, karima kau ũtwaraga mbia rĩ na gatiragocithia Ngai rĩ, gerania nako na ũhoe Ngai akahingie. Tũrenda kuona athuri rĩu marĩ kwao, mĩciĩ yao, marĩ Joska, marĩ Kamuru, marĩ na kũrĩa kũngĩ Juja, magĩteithia. Athuri marahũke na mambĩrĩrie kũguthũka. Yes. Kũratuĩkire phase 1 matinaguthũka, no phase 2 nĩguo ndĩraiguire Njiri akiuga nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kũguthũka. Na rĩu ĩyo nĩyo topic yothe ya athuri. Nĩ twamarĩria, twamera nĩo mahetwo authority, dominion, supremacy, to replenish the earth, gwaka thĩ, nĩo mwatigĩirwo mwake thĩ. They are risk taker, andũ acio othe, they are curious, they can subdue the earth. They have that confidence. Athuri othe magĩe na confidence na meikie na raha, kwahoteka cininwo kana cithire, kana cinyihio. Amen. Yes, twambe tũthondeke mĩciĩ itũ na athuri macoke mĩciĩ-inĩ yao. Mũtumia ũcio wa wĩthĩ waku, tigaga kũmũiguithagia ruo, Kũu nĩkuo tigaga thayũ ũrĩ. kũmũturithagia kũu macirĩ na acio angĩ ũraigana kũu. Ũngĩkanarwara, matigoka gũkũrora gĩtanda-inĩ, matigoka gũkũrora gĩtanda-inĩ. Ũyũ mũtumia ũyũ wĩiguithagia ũru, wĩiguithagia ruo rwa ngoro, ũnyũrũragia, ũtũraga ũhũraga, ũcio nĩwe ũgoka kinya gũthambagia kũrĩa ũtangĩthambio nĩ mamu wanyu kana andũ anyu. Nĩma. Nĩwe ũkarũgama nawe kinya ndagĩka ya mũico. Rĩu koguo andũ athuri mahe atumia ao gĩtĩo na makamathikĩrĩria na mamaigĩre wĩra. Wĩra ti ngoma. Thĩinĩ wa Proverb 31:10, Ngai nĩwe wendete atumia marute wĩra. Wĩra ti ngoma, nĩ Ngai waugire atumia marute wĩra. No thiĩ ũthome kiugo kĩu ũmenye ti ithuĩ tũrethondekera, nĩ Ngai waugire. Reke haro citigage gũtuĩka atĩ arĩ kũnjĩra ndĩmũigĩre wĩra no ikobi, arĩ kũnjĩtie school fees nĩ cia ciana nĩ No ikobi. rũhĩpa. Rĩu rĩ, kaĩ wagĩciarĩire ũ na ciana nĩ ciaku, na nĩ ũrahota gũthomithia ciene? Nĩ ũru. Ta imagine ciana ciene na itigagũteithia, nĩcio cirathima university ciaku cirĩ o nyũmba. Ti wega. Na ũtũre ũkaga na ngari kũu na mũgate mũnene na nyama, we onawe ũkarehagĩrwo nyama ĩyo na mũgate ũcio. Ti wega. Garurai mũtũrĩre ũcio. Ĩni, wakorwo ũkarehagĩrwo nĩ ciana ciaku, Ĩni. nyama ĩyo ũrehaga nuthu kana ngugirũ na mũgate ũcio maikagĩria, noguo ũkarehagĩrwo. Menyerera mũno nĩ ũndũ wa mĩaka ĩroka. Yeah, nĩ twarĩkie. Mũndũ ũgwĩtwo ti Daniel Njogu araukiuga atĩ kĩambĩrĩria kĩnini gĩtikairwo. Nĩguo. Ũngĩona ũcio kiuga ũguo, nĩho arĩ. Yes, Ngai nĩ egũkwarahũra gĩtikairwo. mwana witũ. Ĩĩ, gĩtikairwo. Ũcio rĩu ena point njega. Athuri andũ anake marenda atĩ gũka atĩ mũndũ ũngĩũka atĩ warĩkia form 4 tware V8. Onawe ndũrona hau hena kaũndũ, na ti atĩ wakĩrererwo nyũmba ya ũthamaki, ta ciana cia president kana cia Nĩ ta kuona V8 ĩkĩrĩtwo ero, ũkamenya ũcio nĩ mũndũ ũrainamanirio V8. Eh, mama. Mũndũ ũngĩ wĩtwo ti Simon Kabuku arauga onake kuo sana na nĩ twarathimwo mũno. Jose Kamuthoni arakiuga Amen. amen, tuned in kuma Gĩthũrai gĩa 45 Baraka. Twakiuga nĩ Amen. ngatho. Rĩu nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na ngwĩciria nĩ wega mamenye. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũcoka gũkũ rĩngĩ rĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, tũtiakĩhunjĩria, twahunjĩria athuri, twahunjĩria atumia, tũkĩhunjĩria airĩtu na anake, gũtirĩ andũ tũtahunjĩirie. Rĩu tũgũka mwena rĩu wa biacara. Nĩguo kuonaga atĩrĩrĩ. Mwana wa biacara rĩu hau hakĩambĩrĩria kĩu kĩnini rĩ. Na hau nĩho thĩna ũrĩ. Na ũrĩa biacara ciambagio rĩu ĩyo ĩra concern andũ othe. Ĩrahutia andũ athuri, atumia, anake na airĩtu. Haha rĩ nĩho tũrĩ. Rĩambĩro rĩa ũtũũro. Yes, andũ aya matindaga makuĩte mabairo ũguo atĩ we ũrenda o wĩra wa kwandĩkwo. We tũrenda wambĩrĩrie wĩra waku we. Yes. Ĩni. Ngai angĩtũhotithia tondũ nĩ mũhotithania ona wa kana kangĩhotekana no tũke nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ biacara tũkwambia atĩa based on Christianity way to biacara tu kana gwĩka wash wash tũtikwenda ũguo tũtienda macio ti mabiacara marĩa marataragocithia Ngai. Kwĩna biacara nyingĩ mũno ciragocithia Ngai, biacara nene na biacara na nyingĩ nĩgetha Ngai arathimĩra moko maitũ. Biacara nene tũciĩtaga large scale business na small scale businesses. Koguo rĩ macio tũtigakĩmenya hĩndĩ ĩyo kaĩ tũkĩũĩ. Rĩu mũndũ rĩ rĩu tũrenda andũ mambie biacara tũtigũtũra tũnyarithagia Ngai tũkiuga atĩ Ngai atĩ ahonoki nĩ athĩni na kũnogithia hunje na mahoya atĩ ahonoki nĩ athĩni ahonoki arĩkũ weka arĩa wonete nĩgetha rĩu nginya rĩu rĩ angĩkorwo harĩ na kĩũrimũ twagĩikĩrĩirio tondũ onani ndarĩ na kĩũrimũ kĩu rĩ gwathire atĩ angĩeherera kĩũrimũ kĩu gĩtũmaga Ngai anyararwo tũkĩragwo atĩ ithuĩ twendete o kũheo no wakwĩra we nĩ gakurubu karĩa ũriganĩtie nako kahonoki kendaga kũheo nĩ ũru mũno. Ithuĩ tũtienda kũnyararithia Ngai witũ, tũrenda kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩgatũraga rĩhoyagwo goci. Yes. Yes, na Ngai witũ nĩwe mũtongu mũno. Amen. Power and authority belongeth to our God. Yes. Yeah. Mũndũ gwĩtwo ti Nancy M nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. Tũtikĩhinge rĩu ndũkĩrenda kwahĩrĩ. Eroreri a Mũthingi TV nĩ twacokia ngatho nĩ arĩa magwĩtwĩroragĩra na arĩa matũthikĩrĩria mĩena na mĩena kũrĩa maratũthikĩrĩria ona arĩa marĩ mabũrũri ma nja na athuri nĩ twamũhe kiugo kiumanĩte kwĩ Ngai mwenyewe kana kwĩ roho wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ athuri aitũ nĩ makwarahũka na maguthũke na mambĩrĩrie arĩa matarĩ marambĩrĩria biacara. Rĩu nĩ mweri wa February tũrainĩkĩrĩria mabiacara mahingũrwo twambĩrĩirie na kũhoera mabiacara kwoguo rĩu ũrĩa ũtarĩ ũrambĩrĩria biacara ahingũre biacara yake. Reke tũhoe. Amen. Baba mũthingu wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia twagũtũgĩria mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩna hinya mwathani. Kiugo gĩkĩ nĩ tũĩ mwathani atĩ nĩ gĩkũgarũra athuri nĩ gĩkũgarũra atumia nĩ gĩkũgarũra anake na airĩtu mwathani maikare ta kwenda gwaku mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũtuĩkire kĩambĩrĩria mũtaratara na kĩrĩkĩrĩro mwathani. Twakũgoca na twakũnenehia na oro rĩngĩ twekunĩkanĩria na thakame ya Jesu Kristo ĩna hinya na ũhoti na tweirigĩra na mwaki wa roho mutheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoe na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Na niĩ ndĩkiuge Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo ti Tabitha Kariuki Kariuki gĩthĩka mũno wĩ mwena wa USA Seattle. Ndĩkiuge ndũkanakĩmene mũndũ nĩ tondũ wa thĩna kuona atĩ thĩna ndũkĩrĩ mĩri na nyingĩ rũciũ rwa mũndũ rwĩ moko-inĩ make Ngai. Rekei twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũngĩhota gũteithia mũndũ ũmũthĩ mũteithĩrĩrie nake rũciũ nĩ agagũteithĩrĩria angĩkana kĩhota na akĩremwo Ngai ũrĩa wakũhotithia ũkahota kũmũteithia na akarũgama nawe kuona atĩ ona mũthĩni mũthenya ũmwe nĩ ũkĩaga agatuĩka wa gũthĩnũkwo. Njĩtagwo NK ũcio tuma nake nĩ Madam Jacinta kuma gwake Muma Prosec Engineering na ngwĩre Ngai amũrathime na mũkĩe no ũtukũ mwega wa kĩrathimo. Nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ Furahi Day na nĩgetha twĩkaribishe weekend. Goodbye. Sibise. Njĩra nacio ikĩarama rũciũ wĩ kwa Waing'a rũciũ wĩ kwa Waing'a. Ikia mahunga konga ko Rũciũ wĩ kwa Waing'a Wonoka honoka tiga ũrimũ Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Wonoka honoka tiga ũrimũ Mũrĩithi wa ng'ondu arĩ kũrũma kamwe Aigua kena cama yongera kangĩ Acamirwo mũno atatũra kangĩ Ĩno nĩ hiti ĩkehumba rwa ng'ondu Rũciũ rwitũ rwarora Nĩ kwanyitana rĩmwe Irĩro ritũ rĩatuĩka ithirĩro Nĩ kaba kana ũhore Gũkĩra gũtaganĩria ta hiti Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Gũtarĩ kwĩra ndũngĩhitha Ngai Ngai nĩ mwaki na ndanyũrũragio Nĩndakũhete nĩguo wĩrire Menya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ Taririkana Sodomu na Gomora ũrĩa mekire Amaninire na mwaki magĩthira Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore Gũkĩra gũtaganĩria ta hiti Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Matigori ma Ngai rũgama iki Mwĩendei wega na kiugo kĩa Ngai Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhooto Na ndarĩ hĩndĩ arĩa arĩanĩra ngoro Kuona ihinda rĩ hakuhĩ Mũthenya ũrĩa wa ituĩro Acio makiuga mbu na ithuĩ no kũrũhia Nĩ kaba ũkĩhiũha kana ũhore Gũkĩra gũtaganĩria ta hiti Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Ũmũthĩ wĩ mũhoro Rũciũ wĩ kwa Waing'a Honoka honoka tiga ũrimũ Sibisa ndoka ngĩanagĩrĩra Mwĩrirei mwĩrirei Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyare kenyare twende kazi. Kinya mũico honohonokanio wa Ngai. Gweterera gũkĩgwetwo nĩ kũhũthũ, no gwakinya gweterera gũkaritũha. Ngoro ĩkainama one gathĩnĩka mũno, mahĩndĩ namo makaenjeka nĩ ruo. Maithori ma Ngai tĩko ũtukũ na mũthenya, no ruo-inĩ o ruothe nĩ kaba kwĩhoka goro Ngai. Ruo-inĩ mũndũ nĩatukanagĩrwo, thĩna-inĩ mũndũ no arume Ngai. Werũ-inĩ nĩ ũhũthũ gũte mwĩhoko, no gũkena nĩ ũrĩa ũkiragĩrĩria. Kinya mũico honohonokanio wa Ngai. Kũnyũrũrio kwa mũkwo na gũthirĩkio, ũkĩũragio na Ngai wakwa goka-rĩ. Watũmire Hana hoe ena ruo, akĩinainagia iromo ta mũrĩu. Na ti njohi nĩ ruo rũkiuma ngoro, agĩthaithaga Ngai amũrute gĩconoko-inĩ. Ruo-inĩ mũndũ nĩatukanagĩrwo, thĩna-inĩ mũndũ no arume Ngai. Werũ-inĩ nĩ ũhũthũ gũte mwĩhoko, no gũkena nĩ ũrĩa ũkiragĩrĩria. Kinya mũico honohonokanio wa Ngai. Kĩndũ gĩa bata nĩ ruo-inĩ gwĩtĩkia Ngai, ũrĩa Ayubu aregire kũruma Ngai. Onerĩtwo mũrume ũkue nĩagũtigire, oigire niĩ nĩnjũĩ mũkũrie muoyo. Thutha wa ũhoro Ngai wakwa nowe ũrĩrũgama, naruo ruo na thĩna cigakinya mũico. Ruo-inĩ mũndũ nĩatukanagĩrwo, thĩna-inĩ mũndũ no arume Ngai. Werũ-inĩ nĩ ũhũthũ gũte mwĩhoko, no gũkena nĩ ũrĩa ũkiragĩrĩria. Kinya mũico honohonokanio wa Ngai. Ruo-inĩ mũndũ nĩatukanagĩrwo, thĩna-inĩ mũndũ no arume Ngai. Werũ-inĩ nĩ ũhũthũ gũte mwĩhoko, no gũkena nĩ ũrĩa ũkiragĩrĩria. Kinya mũico honohonokanio wa Ngai. Wacio ũrathoma nĩ ũraũmenya, kiribo kĩũria mũhambaci. Nake mũhambaci akĩmwĩra ingĩmenya atĩa, ndatongoretio nĩ mũndũ. Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩirwo, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania marĩa matonagwo marĩ oho. Onawe ta wĩyũrie tondũ wĩna maitũ, hihi nĩũmenyaga ũhoro ũyũ? Eroimũ arokũiguĩra tha akũguũrĩrie, ndũkaũthome ta ngathĩti. Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩirwo, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania marĩa matonagwo marĩ oho. Oigire nĩ wahonoka wĩtĩkĩtie atĩa, Ithe witũ atũũraga muoyo. Ithe witũ nĩkuo gũkũ. Menyerera maathani make ũmũmenye, na maathani matirĩ thĩna. Wĩtĩkio nĩguo menyithagia andũ maũndũ marĩa mothe merĩgĩrĩirwo, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania marĩa matonagwo marĩ o. yaku ũnyonere andũ Ewe wonagĩra andũ arĩa ũthũ thayũ Rĩhurũko-inĩ yaku ũnyonere andũ We nĩwe kĩrĩgĩrĩro nyonera andũ We nĩwe mwĩhoko wakwa nyonera andũ. Ayoshio mumenyereri wa Isiraeli uteithio wakwa no umire na kũrĩwe kwĩhoka Ngai ũcio taĩtagwo nĩ toro kũgũrũ gwakwa gũtiĩtirũka twĩ nake. Kana riũa ũtukũ ndikae kũringĩkane mweri Geria ũrumenyerere muoyo wakwa. Wagi wakwa nĩ ta kĩ harĩ Kĩambĩrĩria ũgathomithia gũkwĩhokaga kinya ndaigua guoya. Wanĩrĩra na kayũ njĩra ĩno aya ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũngĩka ũrĩa wĩkaga arĩa makwĩhokaga. Nĩ wega nĩ wega ngũgwĩta mũinamũri ngoro yakwa nĩ ũnyinamũrĩire. Nĩ wega ngũgwĩta mũriũkio wa marĩa makuĩte nĩ ũriũkĩte. Nĩ wega nĩ wega ngũgwĩta mũinamũri ngoro yakwa nĩ ũnyinamũrĩire. Nĩ wega ngũgwĩta mũriũkio wa marĩa makuĩte nĩ ũriũkĩte. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai andũ akwa nao moraga nĩ kwaga ũmenyo mwana mũũgĩ nake atũragia ithe mũkenu kĩrimũ kĩa mwana gĩtũragia nyina na maithori. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai andũ akwa nao moraga nĩ kwaga ũmenyo mwana mũũgĩ nake atũragia ithe mũkenu kĩrimũ kĩa mwana gĩtũragia nyina na maithori. Nĩkabanga yonge ndutagwĩkiragĩra na kwaga gũteng'eraga kũrĩa kwĩ ngũĩ gũthikagĩrĩria mũno gũkĩra kwaria tondũ harĩ mĩario mĩingĩ na mũmenya matiaraga. Nĩkabanga yonge ndutagwĩkiragĩra na kwaga gũteng'eraga kũrĩa kwĩ ngũĩ gũthikagĩrĩria mũno gũkĩra kwaria tondũ harĩ mĩario mĩingĩ na mũmenya matiaraga. Mũndũ ũrĩa wĩkiragĩra ũthũire ngarari ũcio nĩwe ũtaranagĩrio na andũ arĩa ogĩ nake arĩa ũcamba na gĩtagwo nĩ mũkĩgu icio ciothe nĩ thimo cia mũthamaki Suleimani. Mũndũ ũrĩa wĩkiragĩra ũthũire ngarari ũcio nĩwe ũtaranagĩrio na andũ arĩa ogĩ nake ũrĩa ũcamba na gĩtagwo nĩ mũkĩgu icio ciothe nĩ thimo cia mũthamaki Suleimani. Nĩkabanga yonge ndutagwĩkiragĩra na kwaga gũteng'eraga kũrĩa kwĩ ngũĩ gũthikagĩrĩria mũno gũkĩra kwaria tondũ harĩ mĩario mĩingĩ na mũmenya matiaraga. Nĩkabanga yonge ndutagwĩkiragĩra na kwaga gũteng'eraga kũrĩa kwĩ ngũĩ gũthikagĩrĩria mũno gũkĩra kwaria tondũ harĩ mĩario mĩingĩ na mũmenya matiaraga. Kanua ka mũndũ mũthingu no ta gĩthima kĩrĩa gĩtũũraga gĩtherũkaga muoyo no ka mũndũ mwaganu kaiyũrĩte ngũĩ ciugo cia tũnua twitũ nĩcio ciugaga ithuĩ tũrĩ a. Kanua ka mũndũ mũthingu no ta gĩthima kĩrĩa gĩtũũraga gĩtherũkaga muoyo no ka mũndũ mwaganu kaiyũrĩte ngũĩ ciugo cia tũnua twitũ nĩcio ciugaga ithuĩ